Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Ndoka kuga nĩ ngatho nĩ niĩ ndĩrarĩ haha ngĩtana igũrũ. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Natũraga njoya njoyaga iromo ũtahana wa Elikana, ndarĩraga ũtukũ na mũthenya, narĩkorwo Ngai wandirikana. Taroreire ndĩmũririkane, nĩndĩgwatĩire Samueli wakwa. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndatũraga nyũrũragio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga, ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa, kũhura itĩ gũita maĩ, gũthambia cioro na gũtheria. Nĩndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro nĩ gweterera. Taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Kĩrĩa kĩgongona kĩrandirikanire ndĩranire ta Moridekai. Mũthamaki wakwa akĩagithio toro, akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai. Nĩekũnjĩhokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta. Tarorei ũrathi nĩ mũhingu, nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Hallelujah. Ndacoka kĩgongona-inĩ, gũka kuuga nĩ wega. Hallelujah, Ngai Tondũ wakwa. kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ, gũka kuuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ, gũka kuuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona. No mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ciagĩte wĩhokeku. biũ, kĩrathimo rũngaru wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Oh. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ. Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo, bishop. Nĩguo. Nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo, koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na Nĩguo. tũkaigua mũgambo wa Ngai. Amen. Nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya andũ makĩiga biacara maigaga nginya ona angĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya ona aciari ao, tondũ aciari ao ti ega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ step mother, to tiwe ũgĩgũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako, no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake, agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthaha thahire ndagĩka ĩyo, araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame, na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, ngai ya Milikomu, nĩ ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra, bishop, ja atĩ ruo ũguo kau atĩ tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation, just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩo onaga Isiraeli maugaga Iganĩra. Akorino maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya. Karibu sana, karibu sana kuria guothe ũratwĩrorera. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya thigari cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai etĩkĩra tũgomane rĩngĩ. Na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, Ngai nĩ egũtũrathima, Ngai nĩ egũtuonekanĩra nĩ tondũ wa tha ciake. Njĩtagwo Bishop Caro kuma Machakos County, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyia, nĩ ũndũ wa kũmenyerera, nĩ ũndũ wa kũngitĩra, na nĩ njũĩ we onawe Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega, ona motugi nĩ akũmenyereire, nĩ akũgitĩrĩte, na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ wa tha ciake tu, nĩ ũndũ wa ũtugi wake, tũkamwambararia na tũkamũtĩĩa mũno. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni na wĩtie ũcio ũngĩ ũmwĩre athikĩrĩrie na ahingũre Theophilus TV, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria, Ngai wa Ngai ciothe, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku, thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ tũkuonete wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkuonete wĩ Ngai wa ma na mũtugi na mũigua tha mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũringaringa, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra, thengiũ Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra, rĩroneneha Ngai witũ. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo, mũthamaki wa thamaki. Twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno na twagũtũgĩria Ngai wiki. We wĩ Ngai wa ma, we wĩ Ngai mũtugi, mũthamaki mwega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtorania waku Mwathani Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya thigari cia Jehova mũthamaki mwega ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Theophilus Mũthamaki TV. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩa Theophilus TV Mwathani. Ngĩgĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ũtuĩke wa gũthamaka, ũtuĩke wa kuonekana nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgĩthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania Ngai. Nĩ ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩkwĩnyihĩria Ngai wa Ngai ciothe, we wombire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo, mũthamaki mwega, iria cionekanaga na maitho na iria itonekanaga Ngai. Twagũtĩĩa mũno na twakũnenehia na twakwambararia Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhonokia na gũtutua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku mũthamaki mwega, amũkĩra ngatho ciothe nĩ ciaku Ngai witũ. Twĩgwĩta Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Warie na ngoro citũ mũthamaki mwega, o ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega Jehova Ngai. Twĩ haha Mwathani Ngai tũkĩhoya kũhũthĩrwo nĩwe Mwathani Ngai wa matu-inĩ kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Uinuliwe na uimidiwe milele Mwokozi. Tunapungua na ndiposa uweze kuongezeka Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika maisha yetu, katika huduma hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi kila mzee, kila mama, kijana, msichana na watoto mikononi mwako, ukawabariki, ukawatende mema Bwana wa rehema, katika jina la Yesu. Nainua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ikatutetee, ikatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uishie milele na milele, na hakuna mwingine aliye kama wewe, mfalme wa falme. Tawala mawazo yetu Bwana na fikra zetu Bwana wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana wa mabwana, kile ambacho tutasikia siku ya leo, mfalme wa falme, tusikue tu wasikilizaji wa neno Bwana, bali tukue watiifu wa neno lako Bwana, na tukaweze kutenda neno lako vile limesema, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante mfalme wa amani, pokea sifa, pokea utukufu, wote ni wako Bwana wa rehema, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Karibu sana, karibu sana katika madhabahu haya ya Theophilus TV, na tuko katika Thigari cia Jehova, na najua ya kwamba Mungu atatutenda mema, Mungu atatubariki mahali popote ambapo ulipo. Wewe ambaye unatutazama katika online, karibu sana. Wewe ambaye unatutazama katika runinga yako mahali pale, Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mema. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupatia siku ya leo, na ndiposa tukaweze kuungana pamoja, na ndiposa tukasikie bingu vile inavyosema siku ya leo, na najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Nataka tukaweze kuangalia neno la Bwana ambalo litatuhimiza asubuhi ya leo katika Psalm 103 na najua kwamba Mungu atatutenda mema, na ndiposa niweze kukaribisha mgeni wetu siku ya leo. Haleluya. Gwĩciria nĩ njaririe gĩthweri mũno. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Thaburi igana rĩa ithatũ 103 nĩ thaburi ya Daudi, tondũ thaburi ciothe ti Daudi wandĩkire, ona Moses nĩ andĩkire thaburi. Koguo ĩno nĩ thaburi ya Daudi, ĩrauga atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩrathoma na Gĩthũngũ: "Praise the Lord, O my soul. All my inmost being, praise his holy name." Mwathani agocwo. Atĩ goca Jehova, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa kĩgoce Jehova, kĩgathe Jehova, tondũ rĩmwe mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũthaifu kana ũtarĩ na hinya, no ndũkanetĩkĩre thĩinĩ waku kwage kũgatha Jehova, kwage kũgoca Jehova, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩkuo kumaga gĩthima kĩrĩa kĩna maĩ me muoyo. Thĩinĩ waku nĩkuo Roho Mũtheru aikaraga. Kuoguo ndũkanetĩkĩre maũndũ marĩa maroneka, maũndũ marĩa maratũthiũrũrũkĩre, mareyumĩria ũrĩa mareyumĩria, ndũkareke makũinamie ngoro yaku, no wĩhande wega ũgoce Jehova kuma na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Verse 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, "Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits." Benefits kana mawĩko ma Jehova nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ twĩna mĩhũmũ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega, Ngai nĩ atũhete hinya, Ngai nĩ atũmĩte twĩhande wega kiugo-inĩ gĩake. Koguo tũtirĩ na ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũgũtebeba, atĩ nĩ tũkwaga hinya, no kũgoca tũkũgoca Ngai kuma na thĩiniĩ, na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra, nĩgetha tũhote kuũmĩrĩria ona arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo Ngai akũrathime, Ngai agwĩke maũndũ mega. Verse 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, "Who forgives all your sins," atĩ Ngai nĩwe ũtũrekagĩra mehia maitũ mothe na agatũhonia mĩrimũ itũ yothe. Kuoguo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe ũrahonia mĩrimũ yothe, Ngai nĩwe ũtũhagĩra mehia maitũ mothe, tũtirĩ na kĩeha thĩinĩ wa ngoro citũ. Twĩna hinya wa Ngai na nĩ tũkũgoca Ngai na tũtikũriganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi. Tũthiĩ break hanini, na nĩgetha mũgeni witũ atuĩke wa kũingĩra thĩinĩ wa studio, na nĩ tũkũrathimwo hamwe. Amen. God bless you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya, mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana, mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha. Nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha. Nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Haleluya, haleluya. Twacokereria na tukagoca Ngai na mũgeni witũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio ũgwĩtwo Bishop wa kũrĩa Naikuru, no atũgeithie. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you Bishop Karo, Ngai akũrathime. Amen. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Jehova, ngatĩa Ngai na kwambararia Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na mwagĩrĩru, na nĩ akoretwo arĩ Ngai arĩ na hinya na Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ĩtwo Pastor Dan wa kũrĩa Nakuru County kana Nakuru City kana Nakuru Region, nĩkuo ngoragwo, nĩkuo ndĩratungata na ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Na Pastor Dan nĩ mũthuri wa Waithera na nĩ baba wa Wangarĩ na wa Kuria na nĩ guka wa Abigail. Abigail ũyũ nĩ ũyũ na ndirĩ ndamuona. Abigail. Nĩ guka wa Abigail na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo nĩ ndakũgwata ũgeni, karibu sana tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Thigari cia Jehova. Thank you, Pastor Caro, Bishop Caro. Ũgĩture then from there ona waigua tũkĩhĩngĩcania marĩtwa na harĩa maguta matarĩ maraitĩ Maraitĩ. maitĩka-rĩ, nĩ ũguo Ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo rĩtwa rĩrĩ. Bishop in waiting. In waiting. Yeah. Rĩu ũndũ ũcio tuke confirmed. Ni confirmed. Nĩ mũndũ ũikarire gatĩ ũguo etereire kwĩrwo next. Nĩ aramenya e raini-inĩ. E raini-inĩ. No nĩ gweterithĩria etereire. Etereire. Ũguo na wamũhũrĩra thimũ rĩ, wĩkũ? Ndĩ thibitarĩ, no e raini, na nĩme thibitarĩ no e gĩtĩ-inĩ. Nĩkĩ ũreka? He ndagĩtarĩ tũraria nake nĩ gũkũhũrĩra. Rĩngĩ ona mbere hena mũndũ ũngĩ ũmwe no arakũra retera nĩ ngũkũhũrĩra nyambe ndonye kwa ndagĩtarĩ. Ũguo tondũ nĩ gwetereria Nĩ gwetereria. Etereire. Na ihinda rĩa gweterera rĩtikoragwo rĩrĩ ihũthũ. Ti hũthũ. Ihinda rĩa gweterera ti ihũthũ. Andũ magũagĩra kũ gweterera-inĩ. Gweterera ti kũhũthũ. Gweterera no kũrĩ na ũritũ waguo. Na no kũrĩ na mawega maku. Tũtigũtara tuo maũru. Nĩ kũrĩ na mawega maingĩ mũno. Tondũ mũndũ akirĩrĩria no kũrĩ na benefits. Kwĩna Na benefit. no kũrĩ na baida na gĩkeno kĩrĩa mũndũ ũcio akenagĩrĩra. Na still mũndũ agũkirĩrĩria rĩ, kũrĩ o mawega o marĩa amũkagĩra ma ruo. Ndĩrona namo no mawega no nĩ maru. Nĩ mawega nĩ Mawega ma ruo. Ũguo nĩwe kũmamũkĩra. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ta cumbĩ. Mũndũ wa Ngai, ũngĩoya cumbĩ wĩkĩre irio-inĩ, irio icio nĩ irĩkaga ciĩna mũcamo. Ũngĩcima cumbĩ, irio icio itirĩkaga. Itingĩrĩka. Nĩ ikoragwo cigĩ tasteless, ũguo nĩ ciaga mũcamo. Still o cumbĩ ũcio ũrahe irio icio mũcamo rĩ, ũngĩkĩra mũingĩ, Nĩ ũgũte mũcamo. Ũgũkorwo ũguo nĩ waroria, ndũrĩ na mũcamo rĩu nĩ kũroria wega atĩ waroria. Ũguo maũndũ mothe mendaga o gĩthimi. Gweterera no kwendaga gĩthimi kĩaguo. Ũgaikara ũrĩ o mũndũ mũgĩ na mũndũ ũramenya nĩ atĩa areka. Na mũndũ ũramenya harĩa arĩ na harĩa arũgamĩte. Ndarĩ ho tu just for the sake of gũkorwo ho. No arĩ hau nĩ tondũ Ngai arĩ na mũbango. Na Ngai arĩ na thugunda. Ũguo kĩrĩa kĩrekĩka na kĩrĩa kĩrahanĩka gĩgĩkaga hena gĩtũ. Hena gĩtũ. Wega nĩ kwĩhoka Ngai, gweterera Ngai, gũcũthĩrĩria Ngai, nake Ngai witũ agwĩka maũndũ mega. Amen. Thank you. Ndĩrona nĩ thaa igĩrĩ ĩrorete indo gĩtwĩre nĩkũ tũrambĩrĩria. Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũndũ wangenia wa gweta ũhoro wa cumbĩ. Na cumbĩ thĩinĩ wa Mathayo ũrauga atĩ cumbĩ ũngĩaga mũndũ angĩaga mũcamo nĩ gwĩka atĩa? Cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gwĩka atĩa? Kũhatwo hatagwo. Ũhatagwo Ũgateo kĩara-inĩ. Ũgateo kĩara-inĩ. Kwanza Ũkarangĩrĩrio. Ũkarangĩrĩrio thĩ. Ũgeka atĩa? Ũcoka ũgateo na kũu. Ũgateo kũu nja. Koguo o mũndũ harĩa arĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e cumbĩ. Angĩkorwo waingĩrire Nakuru County, ũgĩkora gũtirĩ mũcamo, wagĩrĩirwo gũkorwo ũingĩrĩte Nakuru County ũrehe mũcamo ũrĩa wagĩrĩire. Mũcamo kũu. Nĩguo. Mũndũ aingĩra thĩinĩ wa itũra gwakorwo gũtarĩ mũcamo, ĩkĩra mũcamo. Exactly. Waingĩra wahika mũciĩ, wakora kũu gũtikoragwo mũcamo, ĩkĩra mũcamo. Tuĩka mũcamo. Ũgatuĩka mũcamo, ũgekĩra mũcamo andũ mageka atĩa? Angĩkorwo kũrarĩ na ngũĩ na thĩna andũ makaiguana. Tondũ nĩwatuĩka, nĩwetĩkĩra we gũtuĩka mũcamo. Mũcamo mwega thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa wathiĩ kana thĩinĩ wa itũra rĩrĩa wathiĩ. Koguo cumbĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩkĩo Jesu Kristo aũhũthĩrire. Toguo auga atĩ ũngĩka atĩ ningĩ wekĩra mũingĩ ũgathũkia. Koguo nĩ moderate. Kĩndũ gĩthimĩtwo wega. Na kĩroretwo na njĩra ĩrĩa njega. Na kĩroretwo wega mũno. Na Roho Mũtheru nĩ mwega tondũ nĩ atũteithagia. Ithuĩ tũhonokete na tũkaihũrio na Roho Mũtheru. Nĩguo. Nĩ atũteithagia atĩ ndũkuongerera cumbĩ ũkĩre. Aca. Ũkũrĩmĩire gũkorwo ũrĩ o ũguo. Na wĩ kĩndũ kĩna mũcamo. Ĩĩ. Na njĩra ĩngĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, harĩa wathiĩ rĩ, hategũikarĩkaga rĩ, reke haikarĩke. Ĩĩ, hagaikarĩka. Tondũ wathiĩ kũrehe hope thĩinĩ wa andũ acio, tondũ rĩrĩa cumbĩ waga irio-inĩ, irio icio ũkoraga ona kana ta rĩu kana kangĩbundithio cukari ge kanini, kangĩbundithio cukari ge kanini, kana kau gekĩrĩrwo ndubia, ta rĩu nĩ nyonaga tũu twakwa twekĩrĩrwo ndubia tũtiganagia hau, cai ũcio gũtinda mũthenya mũgima wĩ hau. Tondũ ndũrĩ na mũcamo. Ĩĩ, no gũtinda makĩwĩrorera na hwainĩ ũkokore cai oha o ekĩra nĩ mũnyotu, akunda hanini aigua nĩ ndubia agacokia akeiguĩra agethiĩra, tondũ kwĩna kĩrĩa kĩramũcũngĩrĩria anyue cai ũcio hena kamũcamo kega. Kũrĩa wanatũmwo nĩ Ngai na kũrĩa wanathiĩ kuma rĩngĩ, hihi rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ mũcamo in that family, tondũ kũrĩ andũ mahonokire na andũ ao nĩ moĩ nĩ ma ania witũ nĩ mũhonoku, Ibra witũ nĩ mũhonoku, Wanjikũ witũ nĩ mũhonoku, Karo witũ nĩ ahonokire, no rĩrĩ ũhonoki ũcio rĩ nĩ ũrĩ mũcamo gatagatĩ-inĩ kao, nĩ ũhonokio mangĩwĩrirĩria. Angĩ no kwĩyũria we rĩu ũyũ nĩ ũhonokio wa thaa cigana, kana nĩ ũhonokio ũrerirĩrio ũrehaga different harĩa wathiĩ, kana we ũritũhagia ũhoro wĩ ũkoragwo wathiĩ harĩa wathiĩ ũingĩranaga, wakora andũ mainamĩte ngoro, ũthiĩ o kũmainamania makĩria kana Cumbĩ ũthiaga ũkarũra. Ĩĩ. Tondũ ũrathiĩ kũmainama, woi inyuĩ nĩ mwathira, inyuĩ nĩ mwathira. Ĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gũkorwo ũgĩka ũndũ, Bishop Karo, handũ ha mũndũ ũcio akũ encourage, oka ũgũthũkania makĩ Makĩria. No ririkane ũguo ngwĩkaga, ndigwĩkaga ndĩ na ũndũ ũngĩ mwega, ndaga kũwĩka, ndaga ndiuma na kĩndũ kĩngĩ kĩega ndaga gũkĩhũthĩra ũguo kĩrĩa wakora ngĩhũthĩra rĩ, believe me, it was the best at that moment. Nĩguo, nĩguo. Nĩkĩo kiuga kĩndũ kĩrĩa kĩega ingĩhũthĩri ingĩhũthĩrire. Ũguo rĩrĩa woka rĩ, the situation ĩrĩa wangora thĩinĩ wayo rĩ, ũra interact atĩa nani? Nĩ tũthiĩte ũgakora mũndũ ekĩambĩrĩria-inĩ gĩake ena gakari gathiaga gakĩhoragĩra bara. Nĩguo. Mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa mũragaikia mũthiaga kanitha, no mahinda maingĩ nĩ marĩa mũgũthiĩ magũrũ mũgĩgaikia nginya karurume. Mũndũ ũcio ũkamũkora at that stage, ũkambĩrĩria kũmũnyũrũria na kũmwagithia kĩene, rĩu gĩkĩ nĩkĩ, rĩu gĩkĩ nĩkĩ ũrathire kũgũra? Na hĩndĩ ĩyo mũndũ cierutanĩirie thutha na mbere, kĩu nĩkĩo arona cuma ĩrĩa angĩgweta gwake na angĩrũgamia andũ arĩa mena ngari, arona no arũgame na nĩhoka mũndũ wa kũmũ discourage, tondũ we nĩ ũrahota gũthiĩ kũgũra yaku njerũ ũgoka nayo. Rĩrĩa twaingĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ rĩ, twakora ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ rĩ, tũthiaga kũrũra ĩ kũrũria mĩtũrĩre yao rĩ, kana tũthiaga kũrehe kĩrĩa mũcamo mwega? Mũcamo mwega, haleluya. Na ũndũ ũcio ũgatũingĩria thĩinĩ wa Samueli wa mbere, Samueli wa mbere 30, First Samuel, First Samuel 30. Tuone tondũ o toguo wauga nĩ gũkoragwo na ihinda rĩu andũ nĩ makũinamia ngoro. Tondũ nĩ hokire mũndũ. Nĩ hokire kĩũndũ, nĩ hoka kĩũndũ, nĩ hoka confusion, nĩ hoka kĩ, yani handũ ha andũ acio magwĩkĩre hinya, nĩ makũnina biũ ona harĩa ũgũtigarĩte. Na nĩ gwekĩkire ũguo mũtũrĩre-inĩ wa Daudi. Thĩinĩ wa First Samuel 30, First Samuel 30, kwambĩrĩria hau 1. Ngwĩciria Bishop nĩ ũgũtũthomera. Nĩ ũgũtũthomera yaku ya Gĩkũyũ Ĩrauga tũgĩthiĩ na atĩrĩrĩ, mbere. Nĩ Samueli wa mbere harĩa 30. Kwambĩrĩria oro mwari wake wa mbere. Reke ikiuga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Daudi na andũ ake makinya Zigilagi mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte metharĩkĩte Matharĩkĩire. Matharĩkĩte nĩguo ĩrauga matharĩkĩte mwena wa gũthini, matharĩkĩire, no rĩu ga short nĩ kandĩka matharĩkĩte. Oh. Matharĩkĩire mwena wa kuthini ona Zigiragi, na makahũra Zigiragi, makarĩcina na mwaki. Mweri wa kerĩ, na magataha atumia, magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyingĩ, iria nyinyi ona iria nene. Nĩguo. Ona matioragire mũndũ ona ũmwe, na matioragire mũndũ ona ũmwe. Nĩguo. No nĩmamagwatire mĩgwate, magĩthiĩra. Magĩthiĩra. Thiĩ na mbere, mweri wa gatatũ. No twambe tũgĩkie atĩ ĩyo ĩyo wa mbere na wa kerĩ, kana no ithuĩ tu nĩ tũkũnyitithania. Verse number 3. Na rĩrĩ, Daudi na andũ ake magĩkinyĩra itũũra rĩu rĩarĩo rĩ, magĩkinyĩra itũũra rĩu rĩao rĩ, magĩkora rũcinĩtwo, rĩcinĩtwo na mwaki, na atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo. Icinĩtwo na mwaki, atumia ao, ariũ ao na airĩtu ao nĩmatahĩtwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkinyie ithathatũ. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake magĩkĩanĩrĩra, makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra. Acio nĩ athuri. Rĩu arĩa mauga athuri matirĩraga. Ah, marĩrire nginya makĩaga kĩrĩa. Makĩrĩra nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Five. Na, na atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireeli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali, makĩremera maka Mũkarimeli, marĩ atahe onao. Atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu na Abigaili. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno, nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro ciao, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie. Ko nĩ ndagĩthoma wega kiugo kĩu na Ibra ndahĩtia ũkanjĩra. Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Amen. Hallelujah. Amen. Atĩ Daudi Nĩeyũmĩrĩirie. Nĩeyũmĩrĩirie thĩinĩ wa Jehova. Kiugo kĩu tũrakĩnyitithania na kĩrĩa twathoma kĩa Psalm 103. Ngai no egũtũteithia. Atĩ haha Daudi na andũ ake mathiĩ Zigilagi, makora andũ nĩ Zikilagi atahe. nĩ itũũra rĩao. Nĩguo nĩ gũcoka macokaga. Itũra rĩa Zigilagi rĩ, na nĩgetha mũthikĩrĩria ka mwĩroreri witũ amenye ũhoro wa Zigilagi rĩ, Zigilagi twathiĩ thĩinĩ wa First Samuel 28, 27. 27. 27. Nĩ tũrona Daudi oragĩra Saũlũ. Rĩu orĩra Saũlũ rĩ, agĩthiĩ Athire agĩthiĩ kũu kĩrĩa, agĩthiĩ kwĩ Afilisti, akiuga tondũ ndĩrona Saũlũ nĩ ekũnjũraga, na kwoguo rĩ, akĩigua guoya, agĩthiĩ kwĩ Afilisti. Athiĩ kũrĩ Afilisti rĩ, mũthamaki wa kũu rĩ, nĩwe wamwĩrire atĩrĩrĩ, kengwethere handũ. Akĩheo itũra rĩa Zigirangi. Rĩu itũra rĩa Zigirangi rĩ, nĩkuo mathire hamwe na bamĩrĩ yake. Kũu nĩ koguo nĩkuo maikaraga. Koguo ũngĩthoma thĩinĩ wa Chapter 27. Chapter 27 ũrũge 28, no ũmĩnyitithanie yothe ũke ha chapter 29, na nĩgetha ũingĩre chapter 30 wĩigue ũrĩa matairwo. Koguo nĩ magĩkora rĩu andũ marĩ akue, nginya atumia, nginya ciana, na kũu guothe nĩ gwacinwo. Na matahwo nĩ Amaleki. Ameleki nĩo mamata. Mokire mamatharĩkĩra. Ĩĩ, mamatharĩkĩra na mamakua na macina kũu itũra rĩu rĩothe. Ĩ koguo ngoro cia aya, cia andũ aya nĩ ciainamire. Biũ. Cinamĩte biũ. Cinamĩte Tondũ biũ. Mũtigire itũra rĩrũgamĩte, maumagara mwathiĩ mission. Ũguo ti hĩndĩ roho wa kwĩrĩhĩria wambĩrĩria, tondũ Daudi haha maumagara rĩ, ndĩna ma matiathiĩte icera. Maca. Marĩ on a certain mission. Marĩ o ũtungata o ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, no gũcoka kũhũndũka rĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩa megũthiĩte gwĩka rĩ, mangĩkorwo naguo roho wa kwĩrĩhĩria nĩ ũki Nĩ ũkire. Nĩ ũkire, nĩ ũrenda kũmaturithia, na nĩ ũrenda kuonia Daudi atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ we ũhana, na no ũrenda rĩrĩ kaũndũ karĩa karĩho ka Daudi na Saũlũ rĩ, Saũlũ akĩenda kũraga Daudi rĩ, kaũndũ kau no that is spirit no kĩrenda gũkinyanĩria ũndũ ũrĩkũ? Ĩĩ, ũndũ Ũguo ũcio. kũrĩ ona gĩkuũ kĩretha Daudi, kũrĩ ona gĩkuũ kĩretha Daudi. Kĩretha Daudi. Ũguo mũndũ amenyage na agataũkwo, ona kũhonoka na gũtungatĩra Ngai ti kuga kĩrĩa gĩa gwethaga hĩndĩ ĩyo nĩ gĩatigana nawe. Aca. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũikara wega na wĩikarage wĩigue Na gwĩtigithũkania. Na gwĩtigithũkanagia. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩhunjĩrio wiki-inĩ ĩno ũguo, tũkerwo Kũrengarũrĩra. ũhoro wa kũrengarũrĩra, no wega gũtaũkagwo na kũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matagwĩciragia wega, nĩ kũrĩ andũ matathugundaga wega, nĩ kũrĩ andũ matangĩrehe mũcamo mũtũrĩre-inĩ waku, na angĩkorwo matiarehire mũcamo hĩndĩ ĩrĩa Bishop Karo, ona thaa ici don't expect them to bring. Tiga gweterera marehe mũcamo. Iria megũka no megũka ona ũrũrũ ũrĩa atĩ kĩndũ kĩu gĩtingĩrĩka. Cukari nĩ mwega mũno, cukari nĩ mwega mũno. Nĩguo. No wakĩria cukari ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo, cai ũcio ndũnyuĩkaga. Ndũnyuĩkaga. Wĩtagwo rĩu ngogoyo. Ngogoyo. Tondũ wakĩra mũcamo ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩna kĩ ũguo, na harĩ cukari nĩ wĩna cama, no nĩ ũrabatara gĩthimi kĩaguo. Ona harĩ cumbĩ na nĩ ũrarehe mũcamo, Nĩguo. nĩ ũrabatara gĩthimi, tondũ wekĩra nyingĩ mũingĩ, irio icio itiĩrĩka. Ũguo honokio waku no honokio wakwa nĩ tũrabatara kũgĩa na gĩthimi kĩa maũndũ. Amen. Ũgĩe na ngĩnji yaku ĩmwe nĩ gwĩthimaga, tondũ Daudi, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ maumagara mathiĩ, no ihinda rĩa kũhũndũka, mahinda marĩa macokaga, nĩmo maracemania, magoka magakora Amaleki nĩ maingĩrire itũũra-inĩ. Amaleki matiagaga akũgũtũma ngoro yaku ĩinamane. Ĩiname. Na Amaleki magoka mege spirit nĩ gwetha maragwetha, magoka gũkinyanĩria mission ĩrĩa yarĩ na Saũlũ, nĩyo marenda gũkinyanĩria he Daudi. Saũlũ akĩenda akũrage, na tondũ akuire rĩ, reke twethe ũrĩa ũkũragwo. Marenda kwĩheria o matigũkũraga, no nĩ ũkũragwo nĩ andũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩauga atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa macokire, andũ arĩa marĩ nao makĩrĩra nginya makĩaga hinya wa kũrĩra, magĩcoka nĩ tondũ wa marakara, makĩnyitana makĩenda kũũkĩrĩra Daudi. Ithe ti spirit ĩrenda. Ĩrĩa yarauka. Ĩĩ, ĩrenda kũmũũraga. No igua atĩ kwanza mendaga kũmũhũra na mahiga. Ĩĩ, nyuguto kwanja. Bibilia uga nyuguto, ahũrwo na mahiga, nyuguto Na athire. mauma nao. Na mauma nao. Nĩkĩo gĩatũmire me Ũguo rĩ, we ũguo nĩ roho ũcio wekaga atĩ No roho ũcio tondũ andũ aya marĩ wamũrutaga. hamwe. Andũ aya marĩ hamwe. No spirit ĩramũmonita no yo ĩramwetha tondũ tũkiuma nawe, tũgĩtũraga nawe, tuma mission nawe. O, kĩrĩa gĩatahwo gĩaku ona gĩakwa no gĩathi. No no Mwatunywo atumia na ciana No, na arĩa angĩ ariũ ao na niĩ akwa erĩ no meka atĩa? Nĩmathiĩ. Merwo na nĩ mwahũra indo, nyũmba yaku nĩ icinirwo, indo ciaku nĩ icinirwo, ona gwakwa onakuo no gwaci, Nĩ tondũ nĩ itũra rĩgi rĩgima. Na nĩ niĩ marenda kũhũra. Handũ gatiarĩ ũtheri, aca, andũ gatiarĩ ũtheri. Hatiarĩ. Na ameleki ũkaga at times gũka ku accomplish mission ĩtahingire era fulani yarĩ ho, kiundu gĩtahingire hĩndĩ fulani gĩũkaga kũhingio nĩ andũ angĩ. Ũguo maspirit macio namo nĩ mathiaga magĩtiganagĩ One. magĩtiganagĩra. Magĩgũbuataga. Nĩ ndĩ Saũlũ tondũ nĩ ndaremwo rĩ, nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ ndehokera mũthiĩ mũhingie ũndũ ũyũ, nĩ inyuĩ ndehokera mũthiĩ mwĩke ũndũ ũyũ. Ũguo rĩ, no wega kũmenyaga, no wega gũtaũkagwo kũrĩ guothe ũrĩthiaga nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩ thĩinĩ waku harĩa wathiĩ kĩrarahũra maspiriti marĩa me kũndũ kũu, makamenya ĩno nĩ thũ itũ, ũguo ĩno nĩ twetha njĩra ya kũmĩnina tondũ nĩ marakonektina na kũrĩa Nĩ thutha. marakonekti. Rĩu rĩ, verse 4 nĩ ĩrangenia kĩrĩa mũno atĩrĩrĩ, atĩ Daudi na athuri aya rĩ marĩrire mũno nginya makĩaga hinya wa kũrĩra. Makĩaga Makĩaga hinya wa kũrĩra. Nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na igũ kĩo kĩgaikĩrauga wacoka hau rũgongo verse number 2 kwambĩrĩirie 1 atĩ itũra rĩao nĩ rĩacinwo. Nĩguo tũramba kwĩrwo itũra rĩa Zigilagi rĩothe rĩ nĩ rĩamundio na mwaki. Ũndũ wa kerĩ atĩ na magataha atumia na indo ciao iria ciarĩ kuo, iria ciarĩ ciothe iria ciarĩ kuo, iria ciarĩ nyinyi na iria ciarĩ nene. Mataha atumia na indo iria ciothe ciarĩ kũndũ kũu. Ũguo rĩ, andũ aya nĩ mamba marigwo nĩ mbũtũ aya atĩrĩrĩ, tondũ itũra nĩ rĩacinwo rĩ, kwa gũkorwo atumia aitũ macinĩirwo gũkũ, ciana citũ icinĩirwo gũkũ. Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrona kĩrarĩngi meciria-inĩ make ma andũ aya. Ũguo nĩ that kĩeha. Kĩeha kĩu. O kaba mangĩ makeyũria kaba mangĩ matahire mathiĩ na rĩu mamacina nĩkĩ matiamenyete. Matiamenyete atĩ kĩrĩa nĩ gũthiĩ mathiĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo ĩtũrerwo matahirwo indo iria ciarĩ kuo nini na iria ciarĩ kuo nene, ciothe igĩthiĩ. Ũguo mahinda marĩa ciathire rĩ, iria ciarĩ na iria ciarĩ matioragire mũndũ ona ũmwe. Matio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe andũ aya a Mareki moragire, no nĩ matahire indo ciothe. Ciothe. Nĩ Andũ na matahire. indo. Ĩĩ, matahi megũkua kila kitu. Kila kĩndũ. Nĩ bishop rĩ, nĩ tũkwenda twarĩrie athuri, na tondũ niĩ ndĩrona nĩ niĩ mũtumia haha rĩ, na wĩ mũthuri rĩ, bishop rĩ. Na ndĩguka. Na wĩ guka rĩ, na rĩngĩ nĩ harĩa nja hena no athuri nĩ mahithaga maũndũ maingĩ mũno, na athuri makarĩrĩra na thĩiniĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. No nĩ tũkwenda kana nĩ ngwenda kũmũ encourage atĩ nĩ wega kwĩrutũrũra. Na It's a symbol. Yeah. Na ti atĩ wĩ mũthuri we werutũrũra handũ atĩ nĩ gũkorwo nĩ waga hinya ka ndũrĩ na that power kana that strength, aca. Tondũ rĩrĩa werutũrũra wĩ mũthuri na wauga maũndũ maya marĩa ũragerera na what you feel thĩinĩ waku, nĩ kũrehaga healing. Na ke njuge njĩre athuri arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria, kũrĩra ti kũũru. Aca. Aca, kũrĩra ti kũũru na kwĩrutũrũra ti kũũru, na ndũgũtuĩka weak atĩ tondũ nĩ werutũrũra, aca. No maũndũ mau mothe marĩa makũgũmĩire na magũtitikĩire magakũrehe ũkainama ũkainama ngoro, ũkagĩa na kubathaika, nĩ wega etha mũndũ, etha mũndũ ũngĩhota kwĩrutũrũra harĩ we. Na ndakwĩra nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na ngoro yaku nĩ ĩkũhona. Amen. Ĩĩ, tondũ athuri aingĩ nginya marakua, nginya magakorwo depressed, nĩ tondũ kĩrĩa akuire, akua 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 maũndũ ta njĩra rĩu, maũndũ ta maya ma gũkorwo atĩ nĩ mũkorirwo nĩ indo nĩ ithire na atumia nĩ mathire na ciana na kĩ. Akahingĩra ũndũ ũcio. Ĩĩ, ũkahingĩra ũndũ ũcio, ũkaga kũũrutũrũra, ũgakũrĩa ũgakũrĩa, rita rĩu rĩngĩ tũgakuona aya mũndũ nĩ arwarire, nĩ ekire atĩa. Kĩ andũ a Ngai, tũgĩe na ũhoro wa kwĩrutũrũra. Nderutũrũra harĩ we na ndikende kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ekuga atĩa kana egũtwara kũ. Aca, ũngĩgacigua na na nĩ wega twage gũcika atĩa, gũciruta na kũu nja, no ũngĩgacigua rĩ, please ndũkanainame ngoro. Aca. Aca, tondũ we nĩ wekire atĩa? Nĩ warutũrũra. Ĩĩ, nĩ warutũrũrire, na warutũrũra ũkaigua Hena nĩ mũndũ wahona. Hena mũndũ, Bishop Carol, twarĩ nake handũ ira, kesha kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ, ndĩrarĩ kũu kesha, na mahinda marĩa ndĩrakinyire rĩ, tũkĩarangia nake oro ũguo rĩ, nĩ mũirĩtu na she was once in a relationship na ĩgĩcoka ĩkĩmũhati mũno. No rĩu thĩinĩ wakwa niĩ ndamũrora ũguo rĩ, ngona mũndũ ũyũ, it's not an easy thing, no arĩ na kĩndũ gĩtagwo bitterness akuĩte, na as long as nĩ aholdĩte ũndũ ũcio, mũndũ ũcio ndakahĩ. Ĩhĩ, ndũngĩhiri. Angĩhi arĩ ona marũrũ macio akuĩte na manyitĩte ũguo, ndangĩhi. Ndangĩhiri. Ũguo niĩ ndĩramenya njĩra njega rĩ, tondũ nĩ tũkĩaragia nake, no ndĩmũcokothire direct, nĩ ndĩrambĩrĩria kũmũcokotha direct, na rĩrĩa ndĩragwetire ndeto icio o tũkĩaria ũguo, ndĩramũingĩra hanini ũguo rĩ, araumĩrire ihenya arathiĩ, no na athiĩte akinya harĩa ndĩramwĩta, ndĩramwĩra, ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ hingo ciothe twĩcemanagia nawe gũtũra ngũcogotha nginya ngatigĩrĩra nĩ waria ndeto icio, tondũ nowe wanjĩri, no ngatigĩrĩra nĩ waciaria. Waciaria, ũrĩre, ũrĩre, wite maithori biũ, ndigĩrĩre kĩrĩa kĩothe gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩathira, na nĩ watigwo wĩ mũndũ ũtarĩ na ruo, wĩ mũndũ ũtarĩ na maithori, tondũ ndĩrenda ngorwo ĩtigĩrĩre nĩ yaho. Nĩ yahona. Ndĩrenda wite maithori ma na ma kũrutũrũra gũtirĩ ruo kĩndũ rũu ruothe. kĩngĩ makĩhonagia ngoro ta kwĩrutũrũra. Ĩĩ, kĩu no kĩo mũno. Na nĩ ũguo ũramwĩrire nĩ ũhoro wa ma. Ngatigĩrĩra atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, ruo rũu rwĩ thĩinĩ wake, nĩ arorutũrũra ruothe. Na no menya Maithori bitterness macio. nĩ kĩ rĩu ũguo rĩu areka atĩ nĩ kũhingĩrĩria, akoragwo akĩhinga mũrango, atĩ gũtirĩ mũrango ũngĩ ũngĩhingũka nginya arekererie, a release bitterness ĩrĩa, nĩgetha Ngai amũteithie na amũhingũrĩre mũrango wa relationship ĩngĩ. No atarĩ Tondũ ara release ĩrĩa bitterness, Ndangĩhona. Aca. Nĩ ta wĩikarage ũhingĩtwo maitho ũguo, as long as hena kĩndũ kĩrũgamĩte mbere yaku, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkona. O wahingũria maitho, o ũrĩa ũkomaga, wahingũria maitho ũgakora no Bibilia ũrĩa yarĩ mbere yaku noyo ĩ hau, tondũ harĩ na ruo rwĩ mbere yaku, harĩ na ruo ũtarĩ wathengia maitho-inĩ maku, harĩ na ruo ũtarĩ warweheria thĩinĩ waku. Ũguo ũtũraga atĩa? Ũtũraga ũguo ũrĩkomaga tondũ wa ruo rũu, wokĩra atĩ o rĩrĩa wĩna kĩndũ kĩega kĩharĩrĩirio, Ibra ena kamera arenda nyoneke, no niĩ haha mbere yakwa hena kĩndũ itarĩ ndetĩkĩria kweheria. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ kamera ĩrĩa ĩkanyo, tondũ hena ruo ndũraga ndĩrũnyitĩte ũguo, hena ruo ndũraga ndĩrũhũndĩte ũguo. Ũguo rĩ, ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ njĩra ĩmwe ya kũhonia ngoro ĩyo. Na ũndũ ũngĩ, acceptance ya wĩtĩkĩre. Gwĩtĩkĩra, ya gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wekire atĩa? Nĩ nĩ wahanĩkire. Wahanĩkire. Na tũraria ũguo twĩ haha maitho. Ĩĩ, haha maithori. Haha maithori. Athuri aya aya marĩrire kũrĩra. Ĩĩ, koguo nĩ wega gwĩka atĩa? Kwĩrutũrũra. Nĩ wega kũ accept atĩ ũguo nĩguo kũthiĩte na nĩguo kũhana. Tondũ kũrĩ mũndũ wĩ haha e verse number 3 kana e verse number 2, atĩ na kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ verse number 2, Pastor Kara, na magataha atumia na indo, magataha atumia. Na indo ciao ciothe Nĩguo. iria ciarĩ nyinyi na iria ciarĩ nene. Verse number 3: na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki. Ũndũ wa mbere, magĩkora itũũra rĩothe nĩ icine na mwaki, rĩothe nĩ rĩcinĩtwo. Tarĩria mũndũ rĩrĩ iyo ũracinĩirwo biacara na ĩra ĩrathira, ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Acoka ũrĩa From zero, scratch, ona ti zero, nĩ scratch, ambĩrĩria harĩa mũndũ arĩ na rũni, mũndũ ena ciana thukuru, ĩyo nĩyo ĩrarĩ the only source of income, na nĩ acoka nĩ ũkĩra rũcinĩ rũmwe nĩ akora ndarĩ. Mũtũrĩre waku nĩ gũkinya ũgakinya mũico tondũ wa ũguo? Aca. Nĩ kũrĩ kĩndũ Ndũgetĩkĩre. gĩatirĩrĩire Daudi. Ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Aca, angĩkorwo gwĩ kĩ, ndũkanetĩkĩre ũndũ ũcio gwĩke atĩa. Atĩ tuke nĩguo tondũ nĩ wakinya biacara ĩrĩa yakinya mũico rĩu na ndakinya mũico, no ukiri na Ngai woyanaga, ukiri na Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ, ukiri na Ngai ũgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ, ukiri na Ngai ũhandagĩra mũndũ wĩira ũngĩ mwerũ, ukiri na Ngai ũcenjagia wĩira wa mũndũ. Ũguo watua itua rĩa kwĩhoka Ngai, cũthĩrĩrie na weterere Ngai, na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, nĩ egũtũra akũrũĩrĩire, egũtũra akũmenyereire, egũtũra akũgitĩrĩte. Ũguo rĩrĩa wahana ta wakinya mũico, there is a God ũrĩa ũheaga mũndũ kĩambĩrĩria kĩerũ. Kanitha wa Ngai, ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩrenda harĩa nĩ mũndũ wetirwo Agnes Kimani akauga, "Hard to trust anyone nowadays, Bishop Dan and Bishop Caro." It's very true. No Nĩ Ngai hinya mũno. nĩetigĩirie. No Ngai nĩ arĩ na matiga. Oh, Agnes Kimani. Ngai nĩ arĩ na matigari. Kĩrĩa mũndũ batairie gwĩka, not anyone you can go and trust, to mũndũ wothe, tondũ nĩwacemania nake Aca. ena kora, nĩwacemania nake aretwo ũyũ, aretwo ng'ania, pastor fulani. Aca, hoyaga Ngai agakũhe guidance, agakũ direct. Niĩ Mwathani, ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, my prayer and my desire nĩ ndaumagara, ndiũĩ ndathiĩ kwĩra ũ, no he ngoro ĩrĩa ingĩitũrũrĩra ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wakwa. Ũguo ũguo. Gĩtũmi kĩa kũhe karũgano kau rĩ, na nĩ mũrata wakwa mũno, tũikaraga ũguo tũkarĩa story, no we ũkaga akahe tũrũgano oro ũguo, akahutĩria, anyenyũragĩra o kamwe ka anyenyũragĩra o kamwe kamwe. Rĩu nani tondũ ndĩrenda ngoro ĩno ĩhone biũ rĩ, nĩkĩo nani ndĩramĩthobothobi o o biũ, o biũ, o biũ, o biũ, tondũ ũtangĩaga gũita maithori macio ma kĩndũ kĩu warigwo nĩkĩo. Iyo ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya kũrutũrũra ruo rũu, ĩrĩ njĩra ĩmwe atĩ Daudi nĩ makinya itũũra-inĩ rĩao makora rĩcinĩtwo na mwaki. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩ na mũciĩ nĩ okagĩra rũcinĩ rũmwe agakora ndarĩ. Mũthuri nĩ akũgarũrũka. Will that be the end of the life? Aca, tio mũico. Rĩu nĩ ũkagĩra rũcinĩ rũmwe, na ti ũndũ mũhũthũ, tũtikũhũthia, tũraũhũthia kana Aca. ũkue atĩ ge kanyamũ kanini. Irene Nyambura, it's hard to find someone to cry Cry on. on, eh. Aca, niĩ ndiretĩkania na ũcio, tondũ hoete Ngai, wahoya Ngai, he agũkũ lead kũrĩ the right person, mũndũ ũrĩa gũthiĩ ũguo ũrĩre, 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 ũhoete Ngai akũdirectĩte, ũrĩre biũ, ũrĩre biũ, ta cogotha Ngai biũ, niĩ Mwathani nĩ nogetio nĩ mũrigo ũyũ, nyonia. Bishop rĩ, niĩ rĩ, niĩ gatene rĩ, kahinda ka mĩaka mĩhĩtũkangu, na karũgano. Ndarĩ, yes, nĩ ndarĩ na ũndũ na ndaigua rĩu Ngai, rĩu no Ngai tu ndaragĩria, ngera Ngai rĩu rĩ, ũrĩa hana na ũrĩa ndariĩ rĩ, ũndũ ũyũ rĩ, ũgakinyanĩra atĩa? Ũkaigua kwĩna ũndũ ũhingĩrĩirie ngoro yaku, na ũkaigua gũtirĩ ũndũ ndũngĩra andũ, ndũngĩka atĩa. No nĩ nderaga Ngai ũtoguo ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkwĩra Ngai agũ connect. Ngai nake tondũ nĩ niĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ aroraga ngoro na akona merirĩria ma ngoro ĩyo, na akona ngoro ĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Na Wamwĩra no egũkũ connect to the right person. Na niĩ rĩrĩa nderaga Ngai rĩ, Ngai angonnectire to the right person na ngĩhota. Na in fact ke ngwĩre, tamaka kwĩna ndungata nyingĩ mũno iholdĩtwo nĩ ũndũ wa past yao, tondũ nĩ maraigua nĩ mena ũtungata thĩinĩ wao, no gwĩ kĩndũ kĩramacokia na kĩ Atũrahunjagĩria rũgano rwa ira. Ĩĩ, rwaira rĩu Nĩ ũkaigua nĩ ndaimono. Ĩĩ, nĩ ndaimono. Rĩu ũkaigua, ai aca, ngũhota atĩa gwĩka atĩa gũkinyũkia? No ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ etigĩirie ndungata ciake. Arĩ na matigari. Arĩ na matigari. Elija rĩrĩa akinyĩte mũico nĩ gũteng'erio nĩ ũrĩa rĩ, Eh, na akerirĩria gũkua. Nekerirĩria gũkua rĩ, akauga atĩ rĩu no menya no niĩ. No niĩ ndigarĩte mũno. Aca, niĩ nĩ ndigĩirie. Ndĩ nangĩ ngiri nyingĩ mũno matarĩ mainamĩrĩra. Matarĩ mainamĩrĩra mĩhia Baali. Ngai cia Baali na matarĩ macithathaiya. Ĩĩ, ona ihinda rĩrĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ Ngai arĩ na matigari make. Arĩ na mũndũ. Ĩĩ, arĩ na mũndũ hau akũigĩire. Nĩ tondũ wa- Nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo, nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũragerera. No ndagũthaitha, ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau. Ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ Ndũgetĩkĩre ruo. ũrware mũrimũ hau, we mũtumia, we mũthuri, we mwanake, we mũirĩtu, ona ciana rĩ, nĩ nyitagwo nĩ depression. Ĩ, agaikara ũguo akarigwo rĩu nũ ingĩra mena mekuo aingĩ mũno ona kanitha-inĩ no tũcemanagia natuo. Gagoka thukuru kwĩna challenges karagerera mwana ũyũ, tondũ ũrĩa mũciari wake akoragwo arĩikaraga nyũmba oro ũguo stone face hingo ciothe rĩ, mwana ũyũ nĩ aremwo ũrĩa angĩ approach baba, aremwo ũrĩa angĩ approach mami, aremwo ũrĩa angĩ approach ũ kana ũngĩ, na cukuru nĩ aga mũndũ wa kũ approach. Agacoka agoka kanitha nyingĩ akore mũhunjia nake rĩ eigĩte kĩrathi kĩa harĩa igũrũ biũ, e harĩa gacũmbĩrĩ igũrũ. Mũhunjia ũcio ti wa kũhutĩka, ti wa Ĩĩ, gũtangatangwo, wa kwaria. ti wa gwĩka atĩ ti wake na mwana ũcio agathirĩra haha gatagatĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa mwana ũcio arĩcemania nake acemania na mũndũ ũtagĩrĩ ũtagĩrĩire ũguo. Njĩra ĩmwe ya gũkorwo atĩ no ũtuĩke mũndũ approachable rĩ, na nĩ twambĩrĩrie ũhoro wa mũca, no tũtarĩ tũrakinya mũcamo-inĩ rĩ, kũrehe mũcamo harĩ gũtuĩka mũcamo harĩ mũndũ rĩ, reke twambe tũranie kĩũria gĩkĩ: nĩ wĩtĩkĩrĩte kuma ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo nĩgetha Ngai akũhe mũndũ ũgũtuĩka mũcamo thĩinĩ waku? Tondũ ũtatuĩte itua, ũgĩtũra hau ruo-inĩ na maithori. Na nĩwona haha verse 6 ya gĩthũngũ ĩrauga atĩa? David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit. Ũguo na nĩ kĩndũ Was bitter in sometimes spirit. rĩ, sometimes ũndũ ũcio no age kuonekana physically. Aca, tũragĩtheka. Ĩĩ, no thĩiniĩ ruo rũrĩa ahũthĩte, aiaiaiaia, na nĩkĩo kĩo gĩkĩuga atĩrĩrĩ, ruo rwaumana na kĩ? Ũmenye ndũrĩ wa mbere gũkua ruo rũu. Rumana na kĩ? Itũra nĩ rĩacinwo, kira kĩndũ, itũra nĩ Kũrĩ ũndũ rĩacinwo. wekĩka. Kũrĩ kĩndũ gĩatũma Kũrĩ ruo rũu kĩndũ gĩathiĩ ruoneke. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩgetha ruo rũke, there must be something. Harĩ ũndũ wekĩkire. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Pastor Karo tũrarĩria aingĩrire kanitha arĩ na ngoro ya kwenda kũmathia Ngai, arĩ na ngoro ya kwenda gũtungatĩra Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio etigĩirie no kwenda gũtungatĩra Ngai. Mũndũ ũcio agĩkũhingũkĩra ngoro akwĩre, niĩ nĩ ndakuire ngoro nĩ tondũ wa kuma hĩndĩ ĩyo na kanitha, tondũ mũndũ ũrĩa ndehokete arĩ mũhunjia, mũndũ ũrĩa ndehokete arĩ mũthuri wa kanitha, mũndũ ũrĩa ndanengerirwo atĩ anyitĩrĩre mama kanitha kana mũtumia wa mũtungatĩri, niwe wanirĩpire, niwe wa introduced masturbation, niwe introduced kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia, niwe introduced kĩhiko-inĩ gĩa athuri gwa athuri, na nĩ mũndũ ũrĩa ndanengerirwo kanitha-inĩ ndahonoka andongorie kũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo andongoririe njĩra-inĩ ĩrĩa ndũraga nginya ũmũthĩ ũyũ na ruo na maitho, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiũĩ nĩ ndekire gĩko kĩu. Ũguo ndũrahunjagĩrio nĩ ndaimono. Nũmenya we nĩwekire masturbation, nũmenya we nĩwekire ũndũ mũna, we wa we nĩwekire ũndũ mũna we. Ũguo atũraga na kĩronda gĩa kũrĩpwo, atũraga na kĩronda gĩa kuga atĩrĩ, niĩ ngĩko ndokire ndonire kanitha-inĩ, ndeto icio ndingĩcienda rĩngĩ hakuhĩ nani. Akĩmena kiugo kĩa Ngai. Ũguo harĩ gĩko gĩekirwo nĩkĩo gĩacũngĩrĩrie bitterness na ruo rũtũre rwĩ ngoro-inĩ ya mũndũ ũyũ, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩ, Pastor Carol, thome hara gũthiĩ na mbere. Atĩ itũra nĩ rĩcinĩtwo na mwaki nao atumia ao ũguo matiarĩ anja, matiarĩ a neighbor, Aca. matiarĩ ciana cia neighbor, marĩ ao atumia ao na kĩndũ kĩngĩ kĩrongererwo hau na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo. Ũguo kĩrĩa gĩatahĩtwo ituo Lebanon gũcinwo itũra, mũtumia, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu ciothe nĩ itahĩtwo. Ũguo mũndũ ciacokio ha harĩa zero. Tũrarĩria ngoro kĩhiko-inĩ aikarie mĩaka 10, araumire atarĩ kĩndũ Onake. Onake akĩinvest kĩhiko-inĩ kĩu for 15 years, araumire ũguo moko matheri. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mũndũ ũratũire na mwĩhoko in a relationship ya mĩaka 2 down the line, tĩ nĩ gũthoma na tũrathoma na tũkahikania. Aracoka mũndũ arebanga. Kũnyitwo nĩ maũndũ. Mũndũ nĩ ahikania, mũndũ nĩ ahika mwanake ũratũire mũirĩtu atĩ akainvest harĩ we, na nĩkĩo ũrona mũndũ aremwo nĩ gũ control that bitterness, araoya ithanwa na atũire na kwa maũndũ marĩa mangĩ, akaica ngari Nairobi, agathiĩ o Eldoret, agathiĩ kũgera ngero. Nĩ maũndũ marĩa Tondũ nĩ aremwo gũ control that ruo rũu. Na ndĩrakũra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ruo, tondũ waga kũ control kana waga kwĩrutũrũra kũu. Ta rĩu rĩ, he kisa gĩa kana kamwe, kana kau, na nĩ wega aciari marore ũhoro wa ciana mũno makĩria. Karathiaga cukuru, no rĩu mũndũ wao rĩ, kĩmwana kĩngĩ, mũndũ wao nĩ metanĩtio nĩ relative. Rĩu kana gatanathiĩ na kana kau nĩ nĩ karagia no ti biũ, na nĩ karĩ kawatho kanini gakoragwo nako. Kana rĩ, gagĩthiĩ cukuru rĩ, gagetwo nĩ kĩmwana gĩkĩ, gagetwo handũ gatanathiĩ cukuru, gagetwo gagoka gwake, akanjia gũgathumbũra. Nwanyita? Akanjia gũgathumbũra. Aya, agakarekereria agathiĩ cukuru. Hwainĩ rĩ, gagetwo, agageta kana ona agathiĩ nginya kwao. Mũciari ũyũ ithe ndarakiuga ũyũ nĩ relative wa mnaenda wapi, twathiĩ kĩrĩa, twathiĩ kũgũra thwiti na harĩa tũngĩ. Agakua mwana, agakua ciana, ciana sister ciao cia gaka, magathiĩ nduka-inĩ, akagũrĩrwo anga kĩ thwiti, tũũ tũngĩ tũkerwo tũcoke. Ũyũ rĩ, agathiĩ na kana karĩkũ? Gaka. Nginya o gwake. Nwanyita? Rĩu rĩ, kana gaka rĩ, ngwĩciria angĩkorwo mami, nĩ wega gũkorwo na relationship nginya na kũmenya na kwaria. Nwanyita? Rĩu mwana ũyũ rĩ, mũtumia ũngĩ rĩ, ngwĩciria matwara nĩ ta ũrĩa tu nĩ mwarimũ, mwarimũ nĩ na ciana nĩ makoragwo manyitanĩte, na ti wa cukuru ĩrĩa mwana ũyũ athomaga. Kuo makĩinũka rĩ, nĩ maragia na kana kau, mageka atĩa, me free. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mwana akĩra mũtumia ũcio, kĩrĩa mwarimũ ũcio, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "No, no, no, unajua fulani na fulani ananitaka kwake, ananifanyia hivi na hivi." Akĩrutũrũra, akĩrutũrũra. He mwarimũ. Ĩĩ, tondũ rĩngĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, mwana, mũciari ũcio ndarĩ na time na mwana ũcio, nona kana rĩngĩ kĩrĩa unajua kama, "Ah, we wacha kwenda. Wewe umemaliza homework? Umefanya nini? Hizo vyombo umeosha?" Nwanyita? Rĩu rĩ, aragĩa na mũndũ ekũmwĩra ũhoro ũcio, aramwĩrutũrĩra ũhoro ũcio, ũhoro ũcio nĩguo ũramenyeki. Ũramenyekire. Mwana atwarwo thibitarĩ rĩ, mwana ti mũrĩpe. Nonyita? Ndanarĩpwo, no nĩ kũharĩrĩrio araharagĩrĩ Araharagĩria. Araharagĩrĩrio mahinda mau mothe. Ngai arathara mwana ũcio. Koguo nĩ wega kwĩrutũrũra, nĩ wega gwĩka atĩa? Kwĩrutũrũra. Ĩĩ, nĩkĩo waigua ndauga atĩrĩ, ona ciana ma nĩ nyitagwo nĩ stress na depression kwanza. In fact, angĩkorwo nginya mũciĩ gũtirĩ na environment ya haro. ya kĩrĩa Ya- ya akorwo thayũ. Akorwo gũtirĩ thayũ, angĩkorwo nĩ haro na kĩ, mwana nĩ arona mũkĩikanĩria mikombe na mũgĩikanĩria ciugo. Agatuĩka Mũkĩgũthana, ĩĩ, agatuĩka, in fact, kũrĩa kwĩ mwana arathiaga cukuru, mwana kĩrĩa mwarimũ agĩthomithia harĩa na nĩ mwana wa high school, ũkona mwana eka huya hĩ hai, akanyitwo o mwarimũ waingĩra kĩrathi kĩrĩa o magĩthomithio ũguo rĩ, ũkona mwana nĩa nĩamba akĩmwĩta mũthenya ũmwe, akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩkaga ũiguaga kĩnjĩra rĩu niĩ rĩ, niĩ ona ngoragwo na macabi Aha. ha mũhuko ya bedroom ya mami witũ, tondũ nĩ ndamenyire ũũ baba nĩ ekũraga mami wi Mami witũ. Na niĩ nĩ rĩrĩa niĩ thiaga ngameka atĩa? Kũmatigithũkania. Ngamatigithũkania nĩgetha baba ndakahũre ma Mami. ndakahũre mami. Rĩu rĩ, mwana ũcio nginya mentally nĩ tortured, emotionally. Ehe. Koguo rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, haha rĩ, kwĩrutũrũra Nĩ gwa bata. Nĩ gwa bata. Kũrĩ hĩndĩ maũndũ mekaga atĩa, na nginya rĩu thaa ici ũrĩa kũhana na economy ũrĩa hana na maũndũ thima arĩa me Ngai-inĩ mationa ũru. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai na gũkorwo thĩinĩ wa Ngai, atĩ Ngai nĩ egwĩkĩra distinction, nĩguo arauga. Between. Nĩ between those who serve The righteous. and na arĩa matanjũĩ. The godly one and Ĩĩ, ungodly. ĩĩ, ĩĩ, Ngai ndĩakwĩra ma Isaac arahandire na kĩ? Na riũa. Na riũa, na aragetha igana kwa igana. Ĩĩ, tũkũhanda, tũgwaka manyũmba, tũkũgũra mĩgũnda, tũgwĩka maũndũ manene, ũkũhana ũrĩa kũhana. Ona mũtu wakinya 500, No ithuĩ no tũkũrĩa. tũkũgũra na Niĩ nĩguo tũkũrĩa. ndaigua mũndũ Ah, akĩaria ũhoro wa tũkĩina rwĩmbo rũu. Niĩ ndaigua mũndũ akĩambĩrĩria kuga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ, ndamwĩra we nĩ waku, we nĩwe ũritũhĩ. Ngĩona ndathiĩ handũ njigue mũndũ ndakora makĩaria marĩ na discussion ya ũrĩa kũritũhĩte, niĩ ndiretĩkĩra kwaria ndeto icio. Ndamwĩra aca, ti kũritũ. We wĩrĩga gũcenjia kĩrĩa ũrĩaga gwaku, ndĩaga ũrĩa ndĩrarĩaga, no akiuga nĩ kũritũ nĩkĩ? Ko ũrĩaga ũrĩa ũrĩaga rĩ, ciana no anga ũcenjetie cukuru ĩrĩa yathiaga, aca, nĩkĩ kĩragĩkũgia? Ndwĩhoke Ngai na weterere Ngai ũguo rĩ, reke, tondũ nĩ kũrĩ hinya wacu wa ciugo. Wetĩkĩra gũ-confess nĩ kũritũ, menye ũguo nĩguo gũkũhana na ũguo nĩguo gũgũikara. Ũguo ĩtĩkĩra kwaragia maũndũ mangĩ ta mũgarũ na ũrĩa andũ mara no menye ũndũ ũyũ ũmwe, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩikagio gĩthire. Na nĩ mũini wa rwĩmbo nainire rwĩmbo rũu arauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa ndarĩ, harĩa ndanyitĩtwo ngaikio nyuguto nĩgetha thire, Ngai agĩũka akĩnjarĩra moko, na nĩ okire akĩnjomora mwatũka-inĩ ũrĩa ndathinĩkĩirwo thĩinĩ waku. Haha kũrĩ na ngoro ĩthinĩkanĩirio mwatũka-inĩ, yũkĩrire rũcinĩ rũmwe ĩgĩkora ndĩrarĩ na ciana, ĩ mũthuri mũtumia nĩ arathire nacio. Okirie rũcinĩ rũmwe angĩkorwo athomithĩtie ciana igakinya igakinya form 3 na form 2 anga na class 8, na ndathiĩ gwĩka DNA ndĩrakora ciana ciothe ti ciakwa. Akarigwo rĩu kwambĩrĩria kũna nĩ ngũri na nĩ ngũrire ũguo ĩyo no ngĩgũtũra kĩgie kĩndũ gĩgũtũra kĩgia mũthuri ũcio meciria. Agokĩra rũcinĩ rũmwe agathiĩ agakora ndĩrarĩ na ngari ndirĩ, ndĩrarĩ na mũgũnda ndirĩ, mũthuri wakwa nĩ akua, andũ arĩa ndatigirwo ndeĩra nĩ mekũndirĩrĩra nĩo marokĩrire rũcinĩ rũmwe marangana marandutũra ndaikio Mũthenya bara. barigici. Mũthenya barigici niĩ na ciana ndĩrarigwo ngwambĩrĩria kũ, ngũrora kũ, handũ ndainvestĩte ndĩcirĩtie atĩ nĩho nda nĩho mũtũrĩre wakwa rĩu ũngĩinvest ngoro yakwa yothe. Ndĩumire hau ngoro yakwa ĩtihangĩtio icunjĩ icunjĩ icunjĩ, ĩtinangĩtio tũcunjĩ tũcunjĩ ũguo ngoro ĩrabatara gũcokanĩrĩ. Ngoro ĩyo ndĩngĩingĩra kĩndũ kĩngĩ ĩtacokanĩrĩirio. Ĩtacokanĩrĩirio, na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũcokanĩrĩria. No nginya ĩcokanĩrĩrio nĩgetha yone nĩgetha ũteithio. Ta rĩu rĩ, nĩwona kĩrĩa nyamũ ici tũhũthagĩra, Facebook na nĩ njega, na ta rĩu nĩ ngoragwo na messenger. Na messenger nĩ ũgũkora na maũndũ maingĩ mũno. In fact, rĩrĩa wĩ Facebook, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, na nĩ ngoraga nginya andũ, "Ĩ, nĩ ndĩrakwenda, anga nĩ ndĩreka atĩa." Mau nĩ maũndũ ma kĩrĩa. In fact, ona ndĩciroraga, tũgathiĩ ngera mũthuri wakwa, "Aiya, tũkawone message ĩ haha, nĩ wakĩona andũ ũrĩa maranyenda haha?" Tũgatheka. Ngeta kairĩtu gakwa ngakera, "Nona ona cũcũ no harĩ o mũndũ ũramwe Ũramwenda. ũramwenda." Koguo ndũgakorwo na mwanake akũra atĩ, "I love you, I love you," sijui what. Eh? Ũmenye ona 50 no Ona ũkendagwo. 50, ona 60, ona 70, ona 80 na igana. Kũrĩ mũndũ ũkaugaga nĩ araga toro. No Na igua. no mahe. No mahe, nĩ arakoma akarĩkia. Rĩu rĩ, no thĩinĩ wa message icio ciothe rĩ, nĩ ngoragwo ngĩ evangelize ũhoro wa Ngai. Ngauria mũndũ ũcio ũhoro wa Ngai na kĩ, na mũndũ ũcio ndamu akerutũrũra. Kũu tũgakinya point rĩu rĩa gwĩka Nĩ atĩa? atiga rĩu nĩ ona rĩu kĩandũ ekũrĩrĩra. Ĩĩ, kĩande, nĩ ona kĩande ekũrĩrĩra, no anyita. Na andũ aingĩ nĩ mahonete nĩ ũndũ wa kĩ, wa gwĩka atĩ, tondũ rĩu rĩ, mangĩkorwo nĩ anjie kuma, "Ah, we kwenda ũreciria," no igua rĩu no ngamũria atĩ, "Rĩu we rĩ, yes, nĩ wakiona nĩ ũnyendete rĩ, nĩ kwĩna Ngai ũrĩa ũkwendete, atĩ Ngai nĩ akwendete makĩria." Ĩĩ, ũguo wagera wahingũra mũrango ũcio ĩkũhingũrĩte, no waga kũgera njĩra ĩrĩa ĩkwendaga ũge. Yes, no anyita. Na mũndũ ũcio, na nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ makuĩte, maũndũ maingĩ mũno makuĩte, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai no etigĩirie andũ. Arĩ na matigari. Arĩ na matigari. Arĩ na Ngai matigari. atigĩirie, tondũ andũ nĩ makinyĩte ihinda rĩrĩ rĩa Daudi na athuri aya, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, "But David found strength in the Lord his God." Atĩ hau no wanyitire, aekire atĩa? Arutire hinya wake, na rĩrĩa arutire hinya wake harĩ Ngai, atĩ David encouraged himself, nĩguo Biblia ĩkiuga, encouraged himself. Ũguo it reached that point. Yeah, to encourage yourself in the Lord. Ĩrĩa verse number 4, nĩgetha ũingĩre verse number 5, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra, makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao mũka wa nake, nao atumia a Daudi erĩ acio tũthomire, Ahinomu na Abigaili, kũrĩ arĩa marĩ ũguo marĩ nao, andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirire kũmũhũra na mahiga nyuguto. Nĩ rĩkinyaga rita rĩ rĩrĩa ũkoraga andũ othe nĩwe mokĩrĩ Moke. Bara ĩno wagera, gũtirĩ wega ũracemania naguo. Aca. Na nĩũĩ mũndũ ena mathĩna, nĩũĩ mũndũ ena mathĩna nĩ ta makoragwo meranĩte thĩ ng'ima, tondũ wĩna gathĩna kambĩrĩria gwaku, ũgĩkinya taũni ũgacemania nako, ũgakora ĩ nake ũyũ nĩkĩ na ndĩna mathĩna, amenya mũndũ nĩ amenya mathĩna marĩa ndĩnamo. Nĩ ta wĩna ihenya ũgĩthiĩ handũ. Rĩu thaa ici ndauma kanitha-inĩ rũcinĩ, nyuma na ihenya, rĩu nĩ ngwĩragia atĩ no ngũkinya gĩthaa kĩrĩa kĩagĩrĩire, no ngũkinya gĩthaa kĩrĩa kĩagĩrĩire, no gũkinya ũguo. That speed ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩguo ũingĩraga ngari nayo ĩtarĩ na ihe. Ĩĩ, ona nĩ Ũgĩthiĩ rũcinĩ ũkĩrora ngũkĩrĩte nake arathiĩ. Ona ngũnyitĩte nduga, ah, nĩ ngũrĩha nyume njoe ngari ngĩgũcererwo. Ĩ, maũndũ maya nĩmo itendaga, maũndũ ma gũcererwo. Ah, ngĩtua gũka nduga, ah, reke ngĩikare. Ehe. No. Nĩ gũkinyaga rita rĩu rĩrĩa ũkoraga gũtirĩ gĩkombe gĩothe ũrekĩrĩrwo kĩa maĩ, ũgĩkunda ũguo, nĩ marũrũ. Kila kũndũ ũrathiĩ ũcemanagia na ũrũrũ, tondũ hena handũ wambĩrĩirie thĩna. Ũguo umire thĩna-inĩ, woka kawerũ gaka watonya, tondũ andũ aya marĩra na Daudi onake nĩ arerira, no harĩ kĩndũ gĩathiĩ mũno makĩria, atĩ magĩci andũ acio rĩ, nĩ macirire. Magĩcira. Nĩ macirire o enyewe, nĩ Ohi macirire. Meciririe Daudi nĩwe No wathondeka. bange. Ũratwĩrĩte tũthiĩ nĩgetha Nĩgetha ũbange. Ũtahe atumia Rĩu aitũ, rĩ, na ũtahithie nginya ake nĩ atumia aitũ. mathire na indo ciake onacio nĩ ithire rĩ. Nĩ We macirire. ũratũcirĩrĩire haha. Ehe. Eh, mũndũ ũyũ mwamuona atĩa? Ehe. Eh, rĩu meka andũ gĩtutu. Haha mũndũ hagũcirĩrwo rĩ, nĩho umaga thĩna-inĩ wa gwaku mũciĩ. Pastor Carl, ũgathiĩ kwanyu wĩrĩte nĩguo wakora thayũ, ũgakora andũ a kwanyu nao nĩ hĩndĩ makia mwaki. Rĩu karigwo gwakwa kwega rĩ, Nĩkũ? ũkauma hau ũgathiĩ kanitha-inĩ kũrĩa ũtungataga, ningĩ ũgakora kũu nĩkuo mwaki nĩguo wĩkĩte atĩa. Karigwo ka andũ aya othe rĩ, kaĩ Ngai gwakwa gwega karĩ kũ? Tondũ nĩ ihinda rĩa gũcirĩ. Daudi agĩcirĩrwo nĩ andũ mauma nao, agĩcirĩrwo ũguo. We ndũrĩ wa mbere gũcirĩrwo, Irini, ndũrĩ wa mbere gũcirĩrwo. Ona Daudi nĩ aikarĩirwo thĩ agĩcirĩ o arĩa mauma nao, moka nao makora indo itũra na rĩao rĩgĩcinwo na rĩa Daudi rĩaci, atumia ao magĩtahwo na Daudi nĩ mata nĩ matahwo. No ririkane andũ aya rĩ, nĩ arĩa maiguaga Daudi rĩ nĩonekana itũra rĩna nĩ kua rĩ, othe rĩ makoragwo Saũlũ e mũthamaki, magathiĩ kũrĩa Daudi arĩ. Ũguo nĩo matũra marũmagĩrĩra Daudi. Daudi. Na nĩ macira kũmũhũra. Nĩ ũguo ũronawe, menya nĩ gũkinya rita rĩrĩkũ ũciragĩrwo, ũgacirĩrwo wĩna thĩna. Daudi ena thĩna wa itũra rĩake nĩ icine, ararĩra nĩ atumia ake erĩ nĩ matahwo na indo ciake gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe nakĩo. Ũguo ararigwo ngwambĩrĩria kũ, arĩ na kĩeha kĩu na harĩ andũ maramũcira ũrĩa mekũmũni. Wĩna mathĩna, ũgakora angĩ marenda gũkuongerera mathĩna mangĩ. Mathĩna mangĩ. Waga kwĩmenyerera, mũndũ nĩ oranagwo na Ngai. Nĩia nĩ ũkũrano na Ngai. Ihinda rĩu waga kwĩmenyerera, mũkũranwo na Ngai kaimana. Nĩ ta rĩu mũtumia nyina wa kana kau rĩrĩa kĩmenya kiuga rĩu niĩ maũndũ nĩguo ndĩnamo, ndauga nĩ hĩndĩ ndahurũka, ningĩ kĩũndũ nĩkĩo gĩkĩ. Nĩwona? Eh? Rĩu mũndũ ta ũcio ũtangĩmũhe hinya, ai. Rĩu ona haha ti hakomba kũheo hinya, nĩ wambe wĩhe hinya. Wĩ Nĩ wambe wĩhe hinya, tondũ guo gĩkombe gĩothe ũrekĩrĩrwo nĩ kĩrũrũ. Wekĩrĩrwo cai ũraigua ũyũ ona ndũngĩnyuĩka, wekĩrĩrwo tũrũ ũũ ndũranyuĩka. Nĩ wambe wĩhe Tondũ ti hinya. kanitha-inĩ gũtirĩ thayũ wathiĩ, ũrakorwo na kuo nĩ kũrĩ na andũ maragũcirĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ wakuĩrwo, wakuĩrwo thaa icio na gũtuĩka Ngai agĩteithie na hithe athuri aitũ matigakue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩ hĩndĩ wakuĩrwo, uma thĩna-inĩ, woka kanitha, gũkinya ũguo ũkĩonekana ũkĩgeithia mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ, ũrĩa we nĩ wambĩrĩria gũtũtunya athuri, wambĩrĩria gũtũtunya atumia. Na ndũrĩ na thĩna, ũkarigwo rĩu gwakwa kwega nĩkũ, nginya wathiĩ gũkora mũtungatĩri warie nake, ũkaigua ciguana harĩa nĩ ciakinyĩrio mama mũtumia wa mũtungatĩri, atĩ ũcio rĩ, rĩu nĩambĩrĩria gũtunya mũndũ. We mama pastor, waga kwĩmenyerera rĩ, Aya. Hau no gũtunywo mũndũ. Kwanza mweka. Rĩu ũgatuĩka subject of the day Kai. every corner you are going. Kwanza kana na Ngai, Ngai, Ngai nĩ aiguĩre atumia. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũcirĩrwo. Single mother na single father, Ngai amũrathime harĩa othe mũrĩ, na Ngai amwĩke wega, aromũihũrĩre na wega wake. Magĩcira kũmũhũra na mahiga. Na windows. Magĩcira kũmũhũra na mahiga. Maracira kũmũhũra na mahiga nyuguto ũguo, matiramũhũra mehithĩte nyuguto, maramũhũra akĩonaga nĩ kũhũrwo arahũ. Nĩ kũrĩ mĩario ĩrĩikio na ũkaigua kĩu nĩ gĩakwa, nĩ niĩ ndate. Ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe. Ũcio nĩ niĩ ndatemwo, ũyũ ũcio nĩ niĩ ndatemwo. Ũkaheo nginya wa gũtongoria ibada, ũkaigua ũcio mũtumia na kaini ciakwa ciothe andema. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũthiĩ ũgakora, na nĩkĩo ũraigua angĩ angĩ marauga atĩrĩrĩ, tondũ twanaigua twanona andũ mũthiĩ athiĩte akeitũrũra, ũgacoka ũkaigua mũtungatĩri ũcio nĩ athiĩ aria ndeto icio na ciauma na version ĩngĩ. Ĩngĩ. Mũndũ ũkwĩhokeire ngoro yaku rĩu nĩ athiĩ amĩtarũranga makĩria handũ ha kũmĩcokanĩrĩria, nĩ amĩtarũranga makĩria. Nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa mũndũ aragia nayo ya kũ encourage mũndũ, na ya kwarĩria mũndũ ũhana ũguo. Gwĩtwo mũtongoria rĩ, nĩ gwĩkĩra iratũ cia andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkagĩra kĩratũ 39, na nĩ kũrĩ wĩkagĩra kĩratũ 43 na 45 ona 46. No othe maratongorio nĩ mũndũ wĩkagĩra kĩratũ gĩa namba 36. Ũguo no nginya wĩkĩre iratũ cia andũ ciothe ikũiga. Ikuigane. Ũguo kĩũria ũrĩa ũria ndĩroria nĩ tondũ waku. Ũroria kĩũria kĩa andũ aya o Othe. Ũguo ũkĩmenya gathĩna kamwe, ũkamenya ciana ciothe, almost harĩ ciana 10, 8 cina similar case, nĩ kũrega irarega kwaria. Ũguo ũkamenya aya nĩ tondũ wa ũrĩa ũnjũririe ũmwe, ngũrehe debate ĩno nĩgetha njarie nayo othe, nĩgetha mahingũke ngoro na ũkamakuhĩrĩria mũkarĩa story. Kũrĩ mwe nyumaga, Pastor Karo, tauma kanitha ngathiĩ rĩu kwaria na vijana acio a thukuru, tũgathiĩ rĩu kũrĩa story harĩa nja. Rĩu ũkambĩrĩria kũheo rũgano, ũyũ agakũhe ciake, ũyũ agakũhe ciake, na mũgakorwo mwĩ friendly mũno, tũikarĩte harĩa kanyeki-inĩ ũguo. Nĩ story tũrarĩa, tũkarĩa story, tũkarĩa story, tũkarĩa story, na ngiuma hau nguma menyete ũndũ ndĩmathomete o kaũndũ, uma hau menyete o gathĩna ka mũthemba mũna karĩa karabatara kũrekebi, karĩa karabatara kũrekebicwo na njĩra ĩngĩ. Ũguo nĩ wega, mũruna mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩ rĩanakinyana nĩho gũtwĩraga verse number 6 atĩa, tondũ nĩ acirĩrwo kũhũrwo na mahiga nyuguto. Atĩ, but David found strength in the Lord his God. Ya Gĩkũyũ yauga atĩa? David. 6. Daudi rĩ agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũguo ngoro yake nĩ yainama, ngoro yake nĩ tondũ nĩguo Yarĩ yauga harĩa, nyinamu ĩno. Agĩkinyarirĩka mũno. Kũnyarirĩka. Mũno mũno mũno. Kwarĩrĩrwo ti ũndũ wa raithi. Ti ũndũ wa raithi. Gũcirĩrwo ti ũndũ wa raithi. Ndiũĩ kana arĩa manarĩrwo nĩo moĩ ruo rwa kwarĩrwo. Ima. Arĩa Na kuoyana ndeto cia maheni itarĩ cia ma. Nĩo moĩ ruo rwa kwarĩrwo. Niĩ ndanarĩrĩrwo, ũguo nĩ njũĩ ruo rwa kwarĩrĩ. Gũtirĩ. Ũgakora ndeto iria itwarirwo na ndeto iria ũracigua ona itirĩ meciria-inĩ makwa, itirĩ ciakuhĩrĩria ona ndũciũĩ. Ona eh. Rĩu ũkerwo nginya rĩu ũgakira. Rĩu ũkuga atĩa? Ũkuga atĩa? Nĩ kũũria ũrorio kĩndũ ũto Ũtoĩ. Ũkuga atĩa? Ũgakira. Ah, rĩu gũtu meciria marakwĩra, ah, marume na umio. Ũgacoka Ira rũcinĩ rĩ, Archbishop nĩ araragia ũhoro warĩ atĩ gwĩ kĩgeranio ũreragĩrwo rĩ. Ndĩraririkana ũguo rĩu ũkaigua ta ũkũmaruta. No ndĩmarume kana haraganie metha ici ciothe, kana ndĩmambũranie othe na nyume thiĩ ũcoke ũkehĩta kamũcemanio. Roho wa Ngai agagũkuike. Nĩ roho wa Ngai. Ũgacoka. Ũkamerorera, ũgaku ũkamera ndikuga ũndũ ĩ. Reke tweterere ũhoro wa ma no ũkaumĩra. Kĩu Waigua gathauti gakamwĩre ai mere. Hĩndĩ ĩyo kũigua tu marume macinũranie. Ai, karĩ kĩ, Nĩ arika rĩa kwani- mami, nĩ arika rĩa baba, nĩ arika rĩa my sister arĩa akũrũ. No caitani. Nĩ ngũmaruma, nĩ ngũmacinũra. Ũkamerorera, ũkamera hatirĩ na thĩna. Reke tuĩke atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, reke tuĩke atĩ hĩndĩ ĩyo ũrerwo Caitani hĩndĩ ahunjagĩria ĩyo mũndũ. Ũrerwo nginya ũthire gũcirithio kanitha-inĩ atĩ mũirĩtu mũnena nda na nĩ yaku, nĩ nginya ndũĩ rũgano rũu, nginya ũgaikara rũgaci rũu we no nginya ũhingwo kanitha. Rĩu mũtungatĩri etereire ũmwĩre anja nĩ ũĩ ndeto icio kana ndũciũĩ, o ikinya rĩrĩa arenda kũrĩoya. Na already ona wathikĩrĩria karũgano karĩa arakũhe rĩ, already ena mwena ũrĩa oĩ. Nĩ aiguĩte. Already nĩ atuĩte matua make. Ũguo we ona wauga ũrĩa ũkuga, ndũgũcenjia itua rĩake. Aca. Rĩu ũkamenya rĩu we rĩ, niĩ no ngwambũre na hetũke nawe na nyu ũkarora mũthuri ũcio ũkona we no hetũke nawe na nyumagare na thiĩ kũndũ ũcio ũngĩ, ũkamũrora ũcio ũngĩ, ũkamũrora, kamenya inyuĩ Ngai tu agũteithia, ũkamenya hatirĩ na thĩna. Niĩ no nguga atĩrĩrĩ, tondũ ndegwĩtũra na ndarĩ, ndegwĩtũra na ndarĩ no agaciara. Reke ũhoro wa moke aria hĩndĩ ĩrĩkũ, hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũguo wauga atĩ ndauga ũguo, ũhoro wa ma nĩ ũkeyaria. Ũguo njoe njĩke ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ngamwĩra ndirĩ na thĩna. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka rĩ, no mwĩke. Niĩ ndĩ ready kũrũmĩrĩra matua marĩa mothe mũkuga. Mwanjĩra njikare thĩ kanitha ndikaneke ũndũ, mwanjĩra nĩ mwahinga kanitha, mwanjĩra ndikanekete kana atĩ, niĩ nĩngũrũmĩrĩ Na no kwĩ ma Nĩ ngũrũmĩrĩra ũrĩa Nĩ nyingĩ mũkuga. mũno nginya kanitha-inĩ kũrĩa- No ũhoro wa ma no ũgakinyanĩ No ũgakinyanĩra. Ũhoro wa ma no ũgakinyanĩra, na ũhoro ũcio ũkarĩ ũkarĩkia. Akĩhatirĩ na thĩna, kiume nja ũthiĩ ũtwetere hau nja, nĩ tũgũgwĩta. No ũkauma nja ũgathiĩ ũgaikara, no ũkamerwo ũndũ ũcio ndawĩkĩra meciria-inĩ makwa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndakai mũndũ akĩgĩa na njĩra ya kwaranĩria. Ah, tondũ kore. No ũgagĩkira oro ũguo, tũgagĩeterera mwatha magakira, magacira, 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 makauga reke twambe tũkire, tũkinyĩre ũhoro ũcio, reke tũwenjenjere makĩ Makĩria. Ngai akũhonokia atĩ no thutha wa ũhoro rũgano rũgoka gũcenjia na kumĩra ũhoro wa mona tiwe ona ndũĩ ona hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngai agakwarĩrĩria, ũgakorwo igĩtwo kĩgeranio-inĩ kĩroigua andũ aya no hetũke nao na metha ici ngereire igũrũ, tondũ gũ provoke magũ provoke. Ĩni. We na hĩndĩ ĩyo caitani akoragwo wĩra-inĩ. Agĩkũhunjĩria. Agĩkũhunjĩria, rĩu we ũrona atĩa? Ona andũ aya Ũguo andũ aya ona nĩ makwendete, ona gĩka gĩko. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona Ũguo aingĩ towe. matigĩte kanitha nĩ ũndũ wa Ĩĩ. ũguo. Ĩĩ. Atindĩkirwo, agĩtindĩkwo, agĩtindĩkwo, akĩona rĩu haha rĩ, korwo ndarĩ wa kũbacarĩria backslide on a very serious note na ndigane na kĩhonoko, ngunĩke Bibilia na Uge nĩ nyumĩrie. ũguo. Nĩ hĩndĩ ĩyo wa imagine mũratindana, ndakĩrĩ o mwanake mũnini ũguo, ndiragĩcera ndĩ nyika, ndĩracera na anake. Ndarĩ a footballer by then. Ndarĩ a Arĩa footballer. wekĩraga mbagi ũgathiĩ mũbira. Ĩĩ, andũ arĩa tũrathiĩ nao mũbira nĩ anake a rika rĩakwa, na angĩ nĩ akũrakũrũ hanini kũngĩra. Nĩ andũ angĩ marathiĩ makĩnyuaga bangi, angĩ marathiĩ makĩnyuaga thigara, angĩ no makuire njohi o gatagatĩ-inĩ karĩkũ na mwĩke mũratwathiaga magũrũ tũgĩthiĩ mũbira ũguo, tũrathiĩ magũrũ rĩ, magũthiĩ makĩnyuaga bangi ciao, mathiĩ makĩnyuaga thigara ciao, a njohi magathiĩ makĩnyuaga. Wa imagine indo iria ũreima na we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. Na by then ndarĩ goalkeeper, ũguo matingĩandigire. Mokaga nginya makanjetera nyume kanitha, tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, tũgagĩthiĩ ũguo, megũthiĩ magĩkaga bituko irĩkũ. Na nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu ndarĩ nakĩo kĩa Ngai wakwa rĩ, mũndũ ũcio meigua nĩ mekwenda kũgucia thigara yakinya to an extent, nĩ hokaga mũndũ makamũrikuruta na akambĩrĩria kũnyua njohi na thigara irĩkũ. No niĩ matiaumire manguhĩrĩirie kũnjĩra reke ũnyue, ona mendaga kũnyua magacoka thutha. Niĩ ngakorwo ndĩ mbe ndĩ gĩkundi-inĩ kĩa mbere, a njohi magacoka thutha, magambĩrĩria kũcinyuĩra thutha, twakorwo tũrĩ gĩkundi-inĩ kĩa mbere ũguo tondũ wa gĩtĩo kĩu. Na twakinya kĩharo tũkĩambĩrĩria mũbira rĩ, pastor tuombe, ũguo rĩtwa pastor rĩambĩrĩirie kũ? Hau. Andũ a njohi nĩo mambĩrĩirie kũnjĩta pastor na andũ a thigara. Na tũikarire no ihinda iraya mũno nginya ũmũthĩ ũyũ, ona ingĩthiĩ center ya gwitũ na arĩa mehaha mangĩkorwo meho mekuga rĩtwa rĩu, nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ mũndũ ũtahotaga kũnjĩta Karanja, anjĩtaga pastor, to rĩambĩrĩirie ũrĩa tũĩnaine hĩndĩ ĩyo, rĩambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo o ũguo agwĩtagwo pastor. Ũgacoka ũkaimagine rĩu arĩa nĩguo magũtĩĩte na kanitha, maũndũ marĩa mararia, na tondũ ndeto icio no ciarikire igĩkinya na nja, andũ anja nĩo mamakonfamagĩra, andũ anja mĩrebi nĩyo ĩramakonfamĩra, we wachana na huyo, hakuna kitu kama hiyo anajua huyo, tunajua ni ya nani. Na ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira oro ũguo, huyo tunajua hiyo mimba ni ya nani, awache kutudanganya. Mĩrebi nĩyo ĩragũtetera. Nĩ makũĩ. Ĩĩ. Gũkĩra arĩa me kanitha-inĩ. Gũkĩra arĩa mwĩnao kanitha-inĩ, no tondũ nĩ hinga ciĩ hau nicio ciragwethera maũndũ ma gĩthemba kĩu, maũndũ ma gĩthemba kĩu. Na nĩkĩo Daudi arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndacirĩirwo kũhũrwo na nyuguto, mahiga nyuguto ũguo, ngoro yake ĩgĩkĩnyarirĩka mũno, ngoro yake ĩkĩinama, akĩgĩa na ũhoro wa kũnyarirĩka mũno. Na kĩo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, anyarirĩka. Nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ na ũndũ wa ariũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, atĩ kĩrĩa gĩatũma maigue ruo nĩ tondũ ruo romaga kũndũ kũngĩ gwa kũrũtwara. Mona ruo rwitũ no tũhũrire njamba ĩno na mahiga. Na mahiga. Ndiũĩ kana mangĩamũhũrire atumia nĩ mangĩokire. Maya mangĩagĩũkire. Ruo rwitũ no tũrũninire na kũhũra njamba ĩrĩkũ. Kũrĩ mũndũ wĩciragia gũgũthũkĩria rĩtwa One. nĩkuo gũthondeka rĩtwa rĩake. Ai, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kũrĩ mũndũ wĩciragia gũgũthiĩra agũbutithie wĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga no ũcio, noguo ũrarĩithia ciana ciaku na gwetheire mahĩtia no gũbutithia wĩra, akera gũbutithia wĩra nĩkuo we kwambarario. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ kwĩ mũndũ wĩciragia atĩ we gũkũhingĩrĩria mũrango ũrĩa ndũkone na nja, atĩ we nĩkuo gwatũma we akorwo nĩwe ũrathamaka na hau nja enyi. Gũthiaga atĩrĩrĩ, mũcumaa rĩ, mũgwatie rĩ, tuge ikombe ici nĩ mũcumaa, ona tuoka twagwatia mũcumaa ũngĩ rĩ, ndũkũgiria mĩcumaa ĩno ĩngĩ ĩthiĩ na mbere na kũgwata. Aca. Yothe no ĩgwĩka Kĩu atĩa? nĩkĩo mũndũ abatiĩ kũmenya. Ĩĩ, no ĩgũthiĩ na mbere na gwakana. Gwakana. No ĩgũthiĩ na mbere na gũcaini. Ĩĩ. Ona twagwatia mirioni mĩcumaa Ona mirioni haha, ndĩgũcenjia ũrĩa tũgwatirie wa mbere. Ũguo rĩ, na nĩ waria kĩndũ kĩega gĩa bata mũno, atĩ ũyũ nĩ mũcumaa tũgwatirie wa mbere, gũka na ũngĩ ndĩũgwatĩrĩria haha, ndĩwĩige hau, gwatĩrĩria yothe ngĩmĩigaga haha, gũka kũruta mwaki haha gũtinanyihanyihia ũtheri wa ũyũ. Na kĩu nĩkĩo Akristo marigagwo, gĩtinanyihanyihia ũtheri wakĩo, kuona atĩ ndungata, kũrĩ na ndungata cia mbarara thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Tiwe maranina, ti kĩu gĩ thĩinĩ waku maranina. Aca. Ũmũthĩ ũyũ no ũngĩhunjia ũhunjĩrie kũ, ndũngĩkinyĩra experience ĩrĩa na ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa work bishop, na ndingĩkinyĩra ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Bishop Arke. Ndingĩũkinyĩra ona ingĩtũra hau, tondũ arathiĩ na mbere na kwambarario nĩ Ngai. Abundithie mũndũ ambarara, nake Ngai akamũtwara gĩkĩro kĩ agucio ũngĩ, nake Ngai akamwambate, akagucio ũngĩ, One. nake Ngai akamwambate. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo kũmenya. Ũguo nĩguo tũbatiĩ kũmenya na gũtaũkwo. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩkaninwo. Aca. Ũguo Daudi akĩgirĩka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ndĩrona ndagĩka citũ ithirire. Ngai wa muoyo. Ĩkinyire kũ? Na rĩ, no rĩrĩ, Daudi rĩ, nieyũmĩrĩirie, nieyũmĩrĩirie. Ũguo kĩu nĩkĩo kĩrabatarania. Gũkĩrĩrwo, wacambio, gwĩkwo marĩa mothe ũgwĩkwo, ririkanaga nĩ kũrĩ na solution. Wokĩrĩrwo nĩ family in-laws, wokĩrĩrwo nĩ brothers and sisters, brother in law and, and sister in laws magũkĩrĩra, ririkanaga no kũrĩ na solution. Daudi okĩrĩrwo nĩ andũ marĩ nao, solution ĩrĩa endire nĩ ĩno, akĩmenya ũndũ wa mbere nĩ nyambe ndĩyũmĩrĩ, ona tuĩka nĩ ndĩragirĩka, I have to encourage myself. Myself in the Lord. Ĩĩ, In the ndĩyũ Lord. akĩyũmĩrĩria nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Ĩĩ, na hau kĩrĩa thutha wa kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Jehova, God gave me nĩho the solution. athire rĩu mbere ya Ngai akĩoya ebodi. Agĩthiĩ gũthaitha Ngai. Kanitha wa Ngai, ũguo wathikwo, waikio irima nawe wĩthike, nĩ mahĩtia, nĩ mahĩtia. Wĩtigagĩrie kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwahingĩrĩria hau, no nĩ njũĩ Ngai wakwa no ekũhingũra mũrango ũngĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩhũthũ mũno harĩ mũndũ, no nĩ kĩnene mũno Mũno. harĩ Ngai, tondũ harĩa aikagio tiho Ngai witũ arekaga ĩke atĩa? Ĩgũe. Na nĩkĩo Isaia aratũria atĩrĩ, atĩrai andũ arĩa athingu, matukũ mao ma marigĩrĩrio nĩ ngatũma magace. Ũguo nĩ ũthingu ũtũmaga mũndũ agace, agacĩrithio nĩ Ngai. Daudi encouraged himself. Andũ othe nĩ mathiĩ against him. Ũguo the only hope yarĩ mbere yake Maũndũ nĩ no Ngai maritũha. tu. Ĩĩ, aroraga nĩ harĩa mũndũ okagĩra ũguo, ũkarora ũkona nĩ nduma na nĩ thaa 6, koguo gũtirĩ gwake ũguo ũkona kwĩ thaa 6. Nĩ thaa 6 cia mũthenya, no warora ũguo gũtirĩ kĩndũ ũrona, we ũrona nduma theri. Menya gũtirĩ ũndũ wonete, menya gũtirĩ wonete. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ona Daudi athiĩ encourage himself, agĩthiĩ mbere ya Ngai, akĩũria Ngai kana ndĩmakinyĩre. Ĩĩ, ndĩmakinyĩre. Kĩrwo makinyĩre, you shall succeed, overtake them and succeed. Ũguo kũrĩ mũndũ watigire kĩndũ arĩ na kĩonengereirio nĩ Ngai, kwarahũka tũmaũndũ, akĩona niĩ ndigũtoria rũrũ, ndokĩrĩrwo nginya ndokĩrĩrwo nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nani, ke ndigane na maũndũ maya. Agĩkua biũ ngoro. Ko Daudi akuire ngoro, auge rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ona niĩ hũrai, yambĩrĩrie gwĩtetera, hũrai rĩu, ona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Andũ acio nĩ mangĩorirwo nĩ atumia na Daudi orwo nĩ muoyo. Kwa ndagĩka icio kĩrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ, ku encourage yourself in the Lord rĩ, kũrĩ maũndũ Ngai aneka. Ngwĩciria tondũ rĩu rĩ, Daudi rĩ, ha encourage himself rĩ, kũrĩ maũndũ manekĩka mũtũrĩre-inĩ wake na Ngai akamũhotanĩra. Ngwĩciria kĩu nĩ gĩatũmire eke atĩa, ahote gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai na kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa mbara anamũrũĩrĩra. Koguo rĩrĩa twakorwo na maũndũ rĩ, ta reke tũcokagie thutha. Tũgacokia mũkwa thutha. Ĩĩ. Ĩno mbara rĩ, nĩ ma nĩ yoka, maũndũ maya nĩ mekĩka, nĩ mekĩka ũrĩa mekĩka, nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, but God rĩ, tondũ arauga he is the same yesterday, today and forever. What did he do yesterday ĩrĩa ĩgũtũma can make you stand again? Again. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ndumba ĩrokire, ndĩramĩka atĩa? Ndĩramĩũraga. Ndĩramĩũraga. Na kĩ kĩrĩa mĩrũthi ĩrokire Na kũrĩa mũrũthi ũroka. Mũrũthi ũroka kũrĩa ng'ondu cia baba. Ndĩrarũa naguo. Ndĩrarũa naguo. So in this case akĩhota gwĩka atĩa? Akĩhota gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ Ngai anamũhotanĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ we wanahotanĩrwo nĩ Ngai? Being in that position, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Musa at one time arĩ thĩinĩ wa position ta ĩyo, na ĩgĩkinya thĩinĩ wa thama, ĩgĩkinya rita akiuga ciugo ici 17. Koguo Musa agĩthaitha Mwathani, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũgĩka atĩa na andũ aya matigairie hanini kũhũra na mahiga, matigairie o hanini, o hanini kũhũra na mahiga. Twarĩria ngoro, wĩ in that position, ũroria Ngai, you are crying today, what shall I do unto these people? They've been almost ready to stone me. Me hakuhĩ kũhũra, marĩ hakuhĩ kũhũra Daudi, na Ngai akĩheana njĩra. Tũrarĩria ngoro, wanamũkĩra ndũmĩrĩri ta iria Ezekia amũkĩrire kuma kwĩ mũnabii Isaia, akĩrwo thagathaga maũndũ ma gwaku nĩ tondũ nĩ ũgũthira, nĩ ũgũkua, mũrimũ ũrĩa wĩ naguo nĩ wa gũkũraga. No ũkorwo wanerwo na wanona gũtirĩ wekirwo kaũndũ karĩa wekirwo asurvivire, no kerwo gũtirĩ warwarire mũrimũ warwarire wa kũrumwo, wa gũkĩrĩrwo, gũcambio itũra rĩgima na agĩsurvive. Nĩ acio matasurvivire, but you are a candidate of a survivor. Wĩ candidate ya gwĩtwo matigari ma Ngai. Ezekiel ndanarora na mũndũ wa ndũmĩrĩri, aca, aratiganirio nake, aragarũrũkĩra rũthingo. Ũguo noguo Daudi nake eka, ndanatindanĩra na arĩa mararũa nake, nĩ kwĩkĩra ĩkĩra hinya. Ĩkĩra hinya. Amenya reke njethe hinya wa gũthiĩ kũmathia. Rĩu Ngai nĩ ndĩmũĩ. Reke thiĩ njethe hinya nĩ wa ũrĩa gũtungatĩra ũrekaga. Ngai. No ũtiganĩrio nĩ andũ anyu, no nĩ kũrĩ Ngai ũtangĩgũtiga. No ũtiganĩrio nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie. No nĩ kũrĩ Ngai, Bishop Karo, ũtatiganagĩria mũndũ wake. Nĩguo. Ona ithuĩ kanitha-inĩ nĩ ũkoraga nĩ guoka mũndũ na agakwĩrĩra ũrĩa mekũrũgama nawe, agacoka all of a sudden akadisappear, agatigana nawe, agũtiga werũ-inĩ kwanja hĩndĩ ĩrĩa ũramũbatara mũno Makĩria. Agũtiga werũ-inĩ. Ũguo rĩ, no wega gũthiĩ na mbere na kwĩhokanga na gweterera na gũcokereria Ngai, tondũ Ngai witũ nĩkaga andũ ake maũndũ mega. Amen. Kanitha wa Ngai, we are here to encourage you. Tiga kũninwo nĩ that situation. Mĩario ndĩgakũnine. Ciugo icio wĩrĩtwo itigagũtonyie irima-inĩ. Mĩario wĩrĩtwo ndĩgagũtware kĩeha-inĩ na ruo-inĩ. No thiĩ na mbere na kwĩhe hinya. Kwĩhe hinya. Thiĩ na mbere, ĩĩ, na kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũmenye towe wa mbere gũkĩrĩrwo, towe wa mbere gũkorwo in that point of about to give up, about to lose your life. John 8 verse number 59, nao makĩoya mahiga mamũhũre, no Jesu akĩhitha akiuma. Nao makĩoya mahiga mamũhũre, no Jesu akĩhitha akiuma nja ya hekarũ. They almost stoned him. Marenda kũhũra Jesu, amwe nĩ anyita ihiga, marenda kũmwambũra, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga marĩkia kuoya macio mothe, but Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Akĩhetũkĩra gatagatĩ kao na gũtirĩ wamũmenyire. Ũguo Ngai witũ nĩ atharaga arĩa mamwĩhoka. You are not the first one gũkĩrĩrwo. You are not the first one to face that situation. You are not the first one kuona kĩrĩma kĩu kĩ mbere yaku. Nĩ kũrĩ aingĩ marĩa makĩonire na nĩ makĩhetũkire, nĩ magĩtoririe. Ũguo oro nawe No no ũgũtoria. ũgũtoria. Nĩ tondũ wa Ngai. Amen. No Ngai nĩ ũgũtoria. mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ me mothe, na nĩwe ũrũaga mbara citũ ciothe. Amen. Atĩ nĩwe rĩrĩa twekĩra hinya nake Ngai akaingĩrĩra, maũndũ mothe makagĩrĩra. Amen. Tondũ rĩrĩa Daudi athire, nĩ acokeirie indo ciake ciothe, atumia nĩ macokeirio na indo igĩcoka. Rĩu athuri aya ndiũ makiugire atĩ aya mendaga kũmũhũra na mahiga. Koguo pursue, overtake and recover all in Jesus' name, either nĩ spiritually, physically, ciothe. Ngai nĩ mwĩhokeku na ena ũhoti wa kũrestore rĩngĩ. Ndĩkĩrĩrie na ciugo ici cia Psalms Psalm 31, Psalms 31:24. Psalms 31 verse number 24. Ndĩkĩrĩrie na ciugo ici: "Be of good courage, and he shall strengthen your heart." Be of good courage, and he shall strengthen your heart, all you that hope in the Lord. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie Na ngoro. mũmĩrĩrie ngoro. Tiga kũtara maimũ ma mũndũ, tara marĩa Ngai anakũhe. Na nĩkĩo Bishop Karo atwĩra cokie karũgano kau na thutha. Tiga gũtara kũrĩa wanathinĩkanio nĩ mũndũ, tatara kũrĩa Ngai anakũhonokia, Ngai anakũhonokia. Tiga gũtara ruo wanagerithĩrio nĩ andũ, no tatara ithenya-inĩ rĩu mawega marĩa Ngai aneka igũrũ rĩaku. Gĩa na hinya nĩgetha ũhote kũrũgama na mbere. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩetereire? Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Nĩ Daudi ũra confess ciugo icio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Na noguo Daudi araugire rĩrĩa arĩa ĩkĩrire hinya, ciugo ici nĩ ciararirie. Auga, rĩu Mwathani rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩetereire? Ndeterera andũ aya manyitĩte mahiga marenda kũhũra, ndateng'era harĩa arĩa marenda kũnina, rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩetereire? Arauga kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. And now, Lord, Lord, we what I wait, what wait I for my hope is for is in thee. Mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ Ngai. Ndũtumũre kanua gaku wĩre Mwathani, mwĩhoko wakwa Jehova nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njetereire, nĩwe nduĩte itua rĩa gũcũthĩrĩria. Despite ups and downs iria cianakorwo, we nĩwe nduĩte itua rĩa gũcũthĩrĩria, we nĩwe nduĩte itua rĩa gweterera. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, na ngũrikĩrĩria no ũndũ bishop nĩgetha ũtũrĩkĩrĩrie kũu kũngĩ. Kũrathimwo rĩ, thĩinĩ wa Jeremiah 17 mweri wa 7, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ niĩ Mwathani. Kũrathimwo, kĩo kĩa Ngai kiuga kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ, Jeremiah 17 verse number 7, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ niĩ Mwathani. Blessed is the man that trusteth in the Lord and whose hope is the Lord. Kũrathimwo nĩ ũrĩa nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Ũguo ũiga mwĩhoko waku harĩ Mwathani, ndiramakania andũ marathugunda marĩkũ, maracira marĩkũ, marabanga marĩkũ ũtukũ na mũthenya, no kũrathimwo nĩ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Jehova. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Bishop Dan wa kũrĩa Theophilus Church Nakuru. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngũmera thĩinĩ wa Thaburi 41 atĩ my God is my refuge and my strength, nĩguo Daudi augire. Na tondũ nĩ ekĩrire hinya rĩ, akĩona atĩ Ngai nĩwe hinya wake, na nĩkĩo arauga atĩ my God is my refuge, nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na nĩwe hinya wakwa. Akauga atĩrĩrĩ hau b atĩ he is ever present. He is ever present in times of trouble. God is ever present. Thĩinĩ wa Psalm 41 verse 1, he is ever present in times of trouble. Koguo rĩ, maũndũ marĩa mothe ũragerera hau, tamenya atĩ Ngai, he is present, e hau ũndũ-inĩ ũcio rĩ, e hau na nĩ arona, na nĩwe ũkumĩrĩria nyeki-inĩ nduru. Nĩwe ũgũtũma umĩrĩre nyeki-inĩ nduru, nĩ tondũ we nĩwe hinya waku, nĩwe hinya witũ, na nĩwe rĩũrĩro, na atĩ he is ever present, ever. It does not matter which situation, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ, kana nĩ maũndũ marĩkũ, e hau, ever present. Onawe ũraigua wĩna maithori, indo ciaku itaĩtwo, indo ciaku igacinwo, indo ciaku ikora, gũkaga kũ, he God is present in that situation. Either wĩ mũrwaru kana nĩ atĩa, God is present. Na atĩ gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ, ena mũbango mwega harĩ we, na ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau. Aria na mũndũ, ĩra Ngai agũtũmĩre mũndũ, ĩrutũrũrwo na mbere ya Ngai. Ngai nĩ ekũkũhonia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngai akũrathime mũno mũno makĩria, we watwĩrorera, we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi. We don't take it for granted. Wahũthĩra bundles ciaku, woya time yaku, time gũtwĩrorera, gũtũthikĩrĩria. Ngai akũrathime harĩa hothe ũrĩ, na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi. Bishop, harĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgũtũhoera kana? No ndĩmerire Ngai wa muoyo marathime na mende na meke maũndũ mega na amatũrie wega-inĩ wake na tũrĩa makunĩkĩte. Nĩ ndawa kanya gaka just to invite you thĩinĩ wa Theophilus Church Nakuru na Theophilus iria ingĩ ciothe harĩa hothe ya Roma, ndakũgwata ũgeni. Na ũngĩenda gũtũcerera Nakuru, twĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket, right opposite nĩho kanitha witũ ũrĩ, na tũgakĩgoca Ngai na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ, no tũrĩ na kanitha itũra rĩtagwo rĩa Kiro. Ũguo you are free to do so hau Kiro center-inĩ, wĩ hau ũguo magomano-inĩ ma njĩra, gacenta-inĩ kau, kanitha ũrĩ o hau ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũkũrathima na nĩwe gwĩka maũndũ mega. Ũguo mũrathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke maũndũ mega. Na kiro ĩ kũndũ gwĩtagwo Bagaria. Bagaria ũkahĩtũka center gĩtagwo Bagaria, ũkaingĩra na hau thĩinĩ hanini handũ hetagwo itũra rĩa Kiro. Ũguo wĩ hau woya motorbike no ĩgũtwara, ici nĩ 100 shillings, ũgakorwo ũkinyĩte wĩ hau center-inĩ ĩyo ya Bagaria, nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte na macina tũtũra tũrĩa tũkĩrigicĩirie hau. Nĩguo mwamũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega na amũtũrie wega-inĩ wake. And just at the beginning, na Ngai witũ no aratũtwara kũraya. Nĩguo kũraya. Na no aragũkinyia kũndũ kũraihu. Thank you so much. Rathimwo mũno nĩ Ngai na amwende na amwĩke maũndũ mega. Asante. Asante. Mungu akubariki sana. Amen. Na ningetagwo Pastor Caro kuma kũrĩa Machakos County, na tũtungataga thĩinĩ wa Joska Mtalia Mtalia ĩrĩ o hau kĩanda wa Joska, ũgũcukĩrwo hau automat, ũingĩre guoko gwaku kwa ũmotho na nĩ ũgũtũkora hau. Ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tũkore handũ hau, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo Pastor Dan, ndũgĩtũhoere. Thank you. Tũgwĩtĩkia tũhoe, na we wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, you are free to do so, na nĩgetha ũhoro ta ũyũ ũgagũkinyĩrĩra na njĩra ĩrĩa njega. No kũrĩ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa Theophilus TV, na gũkũ gũtiĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ mekagwo ma kwendia maũndũ macio mangĩ atĩ nĩgetha bills ikĩrĩhĩke. No twĩhokaga Ngai nĩ egũteithia, ti kuga atĩ itirĩhagwo, nĩ irĩhagwo, nĩ irĩhagwo ona twaga gwĩka maũndũ macio ũguo. Na arĩa marĩhaga nĩwe nani, ũkarũgama ithenya-inĩ rĩu ũgatirĩrĩra ũtungata ũyũ. Na we wĩ hau ũraigua nĩ wĩna ngoro ĩyo na nĩ warathimwo nĩ ũtungata ũyũ na no wende kũũrathima, just use the number on the screen ya Archbishop, kana kĩũria ũngĩkorwo nakĩo gĩothe kĩgainie na ũtungata, ũngĩhũra namba icio still ya 0722 47554, 0720 44 3464. Icio nĩ cia Archbishop, no ũhũthĩre kũmũhũrĩra kana kũruta indo ciaku. You can still use the 0721 237982, ĩyo nĩ ya Bishop Recho wa Ngarĩ wa Kuria. No ũmĩhũthĩre kũruta indo ciaku kana ũmĩhũthĩre na njĩra ya kũria kĩũria o kĩa mũthemba wothe ũngĩigua, harĩa ũkwenda gũtirĩra na harĩa ũkwenda kũnyitĩrĩra, wamoria nĩ megũkũhe direction. You can still use the paybill number ya 41981, ĩyo nĩ ya Theophilus TV, na ũngĩmĩhũthĩra nĩguo Mungu nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega na egũgĩka maũndũ ma ũtugi. Ũguo mũrathimwo mũno nĩ Ngai, inyuĩ muma YouTube na inyuĩ muma Facebook. Ngai wa mwaro mũrathima na mwende na mũke maũndũ mega. Handũ-inĩ ha cameraman witũ etagwo mũndũ wetirwo Ibra, twagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na producer witũ etagwo Wanjikũ wa Ibara, Ngai wa mwaro mũrathima. Nĩ wa Ibara kana nĩ wa barabara? Wanjikũ ndũkĩrĩ watwĩra. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩambararia Ngai. Nderwo hoe nĩgetha ndĩkĩrĩre ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ Bishop Kara. Na rĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, ndakĩmenya ndũnarĩkia rĩu Saturday, ndamenya bado no ũgatũtongoria. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩguo na twĩna ngatho cia mwanya tũtahoete. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ici cia mwanya, although no twakĩaririe ũndũ ũcio, no reke tondũ no twagĩwĩtĩirie ona tũrĩ o haha cia gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na ũkĩnyitĩra one of us Bishop Karo inde ararĩ na igongona kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo hĩtũku, na twagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ũgĩtũma igongona rĩu rĩgacĩre na njĩra ya kũrĩhoera na kũrũgama narĩo financially na njĩra yothe warũgamire nayo. Ũguo we wĩ harĩa hothe ũrĩ, tuga wamũkĩre ngatho cia mwanya na ũrathimwo nĩ Ngai na agwĩke wega na tũrĩa kũririkanĩte. No ũguo wĩtĩkire mbuĩyo oro nawe Ngai witũ angĩrotũma wĩtĩkagwo mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na tha ciaku. Ndagũcokeria ngatho Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe twakorwo tũkĩaria kiugo gĩaku, tũtongoretio nĩwe mũtũra muoyo, tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno ya Theophilus TV, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aruti a wĩra othe a studio ĩno. Mwathani, ndatheria na kwamũra sadaka yothe ĩtũmĩtwo thĩinĩ wa namba ici. Mwathani, ndamĩtheria na kũmĩamũrĩra Ngai ũĩyo cia waku bishop na our bishop Rachel. Taria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ngai, guoko gwatambũrũka na ina gwĩke maũndũ mega no gwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, Mwathani, ngĩaria wega waku, ngĩaria ũtugi waku, ngĩaria tha ciaku na ũnene waku, ngĩaria ũkaru waku, kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, Mwathani, ngĩathĩrĩria ũhotani, ngĩathĩrĩria ũgitĩri, ngĩathĩrĩria ũrĩithio igũrũ rĩa andũ aya. Twagũcokeria ngatho tondũ wa ihinda rĩu watũhe rĩa mathaa 2, watwĩhokera mũthenya ũngĩ tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No tũgũgũtĩĩa, no tũgũkwambararia, na no tũgũkũnenehia. Ndaria kĩrathimo na kũrĩ ndungata yaku na Pastor Karo akiumagara. Ngai, mũtongorie tondũ wa kwĩrutĩra gũkũ. Ngai, kirĩria kũmwĩka wega, kirĩria kũmũririkana na njĩra nene na njĩra ya mwanya, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ona ningĩ hũndũka na ikũrũ, ndeĩtĩria rũirigo rwa mwaki waku rwa roho mũtheru, ndeĩtĩria hinya mwerũ na ũtugi mwerũ. Ndeithia na ũmenyerere, gitĩra na ũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. Ndirikana nĩ warĩkia. Ĩĩ, ndarĩkia. Ngai amũrathime na mwĩke mũririkane mahoya ma mweri 4. Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Barikiwe sana. Shalom. Thank you so much. Ndwendire kũmenya thomete nginya kũrĩrĩa wanyonire no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire wĩ mũgarũrania wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera ũcenjia wa rũgano na mũgarũrania harĩa werekera nĩhacenjagia mũndũ ũtarĩ kĩene ũkamũteithia wĩ mũgarũrania gũcenjia wa andũ ake wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.